Ngĩmũria mũraya mĩeha. Innocently. Niĩ ndirĩ atĩ na mbara nĩ kũmũria ndamũririe. Anjĩrĩire mĩeha hau. Na nĩ kĩrabu. Ĩni. Andũ mekuo. Ĩni marakenio makĩinaga na gũkĩina rwĩmbo rũnene mũno gwakĩrĩ birthday ya Cecilia Junior. Nĩ ũkũruta thuruarĩ. Atĩ kana nĩ ngũruta thuruarĩ. Nĩ ũkũmĩa. Anjĩra mĩeha hau kaĩ ndĩrauma hau ndĩ niĩ. Itakĩrĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Eh, nĩ kamate nĩ katema mũtĩ kahora na Andũ ngahora. makwĩroreire? Ĩni, rĩu niĩ ndonaga niĩ ndonaga rĩu kwĩna andũ marakena gũkũ. Haha hena kĩrĩti, harĩa anga nĩ kauta rĩu na andũ nĩ ta marakena ngarigwo nĩkĩ andũ marakena. Na ũramĩa kĩrabu. Ĩni hau hakuhĩ na stage. Ĩko ũrathaka. Andũ makwĩroreire. Ĩko ũrathaka na ũrebi we. Nyuĩte cica, ngucĩtie cica. Bangi ĩ kĩongo tondũ rĩu mũthiũrũrũko wothe nĩ tũratukania by the way. Na nĩ ndacanaga. Rĩu menya ndĩna ũrebi ta wa indo ta inya mũtwe. Ona ũngĩndema ndingĩigua ruo. Rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu? Niĩ ndamĩire wega ngĩrĩkia rĩu ũrĩa monire rĩ, ũrĩa wonire anga nĩ bonza. Ngĩona mũndũ arũgamĩte mbere yakwa, ngĩmũrora ngĩmwĩra we tissue. Nĩ egũkũhe. Ũyũ akũhe kana nĩ kuga mbu. Agĩta rĩu jeci yakwa haha tũrĩ andũ makĩria ma andũ ta 30. Ndingĩhutio. Kũu ũngĩhutia nĩ kĩahĩa kĩu kĩrabu. He magĩũka MC kwanja nĩ wambire gwĩtwo MC Kamau Mbu. Magĩra rĩu matikĩrĩ ona matirĩ haraihu. Ma nĩ maranyona. Na matirakwĩra ũtige kũmĩa. Rĩu maretwo ndimĩte. Na ngarĩkia. Ngĩkora athaka na njohi we mũthee. Njohi no ĩtũme wĩke maũndũ. Ndũkanagari kũmĩkunda akorwo ndũrĩ wamĩkunda. Na ahiki no makwĩroreire ũgĩka ũguo. Ĩĩ, ona gũkĩũmbana ndarĩkia wĩra ũcio wothe. Hena mũhiki ũkwenda? Kĩũmbani kĩũmbanaga na ikũnia kana gĩkombana nginya gĩkĩmia. Ah, nĩndiguaga nĩwona thimũ ya Gĩkũyũ ndiahĩtĩtie. Ndaumire kũu na mori. Na nĩ kuonire ũkĩmĩa? Ĩho ĩnjoreire wega mũno. Ĩkuga atĩa? Ĩrenda ũyũmĩire. Kwanza ugaga mbu. Mũtikahutie mũthuri wakwa. Ũyũ nĩwe ndĩrenda. Mathaa ma thaa 8 rĩ, ngĩra mũhiki tũtikĩthonge tũthiĩ gwaku tũkũinũkia ũmũthĩ. Niĩ ndamũinũkagia so ndarĩ na guoya. O Kasarani. Ndĩrayũrire ke ngũĩ tũraingĩra ithuothe. No tũngĩgwa. Mũkĩingĩra mũrĩ atatũ. Ah, nĩ nyũmba. Barĩ kabendi cita. Ndĩrayũria ũrĩa rĩu ũgwĩka we ũkamba gwĩtua ndũrĩ na ũndũ ũrĩa ndũrĩ na fo. Na fomu. Na fomu. Tũthiĩ na mbere kana tũkinye tũthiĩ. Ĩhĩ nĩ tũthiĩ na mbere. Gũgũthiĩ atĩa? Nĩkĩ hau ũboti hau? He maũndũ ũtangiuga tondũ menye no maũndũ maya to makonwo nĩ njũĩ arona njiarwa. Aca we rĩu rĩ mũgũthiĩ chain. Karagĩthaka we. Na twahoria thitima. Ũyũ akaingĩra ũyũ agacoka. Ndagĩka ya mũthia eciragia no niĩ. Rĩu rĩrĩa niĩ ngĩgũtha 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 ngĩehera ngĩakia thitima agĩkora nĩ yũri. Augaga mbu. Watindĩka nake ayũri agoka. Ĩni. Augire mbu. Ngĩmwĩra rĩu horere nyina wa Cikũ. Rĩu reke tũkamane rĩ tondũ tũrĩgĩka. Njũkire njũkire kũrĩhia. Njũkire kũrĩhia nĩ ngũtuĩrĩire Rĩu njũria atĩrĩrĩ, mweri na ũngĩ. Njũria atĩrĩ mwacenjanagia atĩ nĩ kũmwĩra ũka rĩu nawe. Akĩrĩ ithaa haha rĩu akĩrĩ haha ũrĩrĩ-inĩ. Ĩni na no nginya no nginya rĩngĩ ũrĩtua rĩngĩ ta kũnogora ũrenogora. Na no nake era nda. Ũrahutia kũgũrũ mũndũ akagwa na nĩamenya harĩa mũrigo ũrĩ. Nĩwamenya njĩra ĩno ndĩkoragwo atĩ ũtinda atĩ ũkĩmũrĩka. Ĩĩ ndĩrĩ yariga. Na tiga ũguo mwĩyugithagia atĩ atĩ ti mũtumia akwĩrage atĩ hau na atumia matikae kũnjigua atĩ atĩ kĩrĩa ũratiga nyũmba nĩkĩo ũrathiĩ gũka na gũkũ nja gũtirĩ. Tofauti. Nĩ ngũrani. Ndũtige nene. Thank you nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC twĩna CEO wa Fineland Properties Limited wĩ mwega Ndĩ mwega. ndũkĩgeithie mwĩroreri harĩa Asante sana. Wĩ mwega mwĩroreri wa Ngũgĩ wa Karanja TV. Ha marĩtwa njĩtagwo CPA David Thugu na nĩ niĩ CEO wa Fineland Properties Limited. Karibu sana. Ĩĩ. Twakũrehe ũmũthĩ Genesis Phase Rĩu 2. ĩno nĩyo Genesis Phase 2 Ĩno nĩyo the mega Genesis Phase 2. thutha wa Genesis Phase 1 gũthira Yothe sold Rĩu out. rĩu rĩ Genesis Phase 2 nĩ kuga atĩa Genesis Phase 2 rĩ, wa mbere twambe tũmehe geographically kũrĩa ĩrĩ rĩ. Ĩ Murang'a County, kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ constituency. Na waigua Kĩharũ constituency, Kĩharũ constituency nĩ kwa MP twendete mũno. Etagwo Na ndĩmera Ndindi Nyoro. waigua Ndindi Nyoro wa gwĩtwo menye kwĩna barabara ya rami, kwĩna maĩ nginya ma kũrĩma, kwĩna thitima, kwĩna mathukuru na kĩ, yani no ũke wake gũkũ, ciana ciaku rĩ igathomaga thukuru burĩ. O gũkũ ciĩkuo nyingĩ mũno. Na kuma Murang'a town gũka haha rĩ, Twaria ndagĩka 10 less than 10 minutes gũkinya haha. Na nĩ kũndũ kwega, nĩ kũndũ red soil. Neighbors matirakĩona andũ. Ndĩramona nĩ haha. We have 50 by 100 plots, well beaconed, going for 650, na nĩ discount tũraheana tondũ project ĩno ndĩrĩ na tofauti mũno na these Genesis Phase 1. Genesis Phase 1. Rĩu koguo andũ arĩa a mbere 10 magũka, tũkũmenderia 650. No ũke to contact, you can pay 50%, balance ũrĩhe na mĩeri 2 kana mĩeri 3. Yes. Okay, so oguo tũrakwĩra mũrori nĩ ũke gũkũ, oguo waigua nĩ Kĩharũ, menye maũndũ macio mothe nĩ inclusive. Mothe nĩ inclusive. Na tũrakwĩ introduce Genesis Phase 2. Take advantage of the season. Gũkũ tũkwĩraga tũrakwenderia broti, ti kũndũ ũreterera gũkũre. Aca. Tũrakwenderia kũndũ gũkũrĩte, koguo no gũthiĩ na mbere, no gũthiĩ na mbere, na maũndũ mothe nĩ mekorwo me mega. Namba cia thimũ? Namba cia thimũ nĩ 0768 88 99 23. Waranĩrie na CEO wa Final Properties Limited nĩgetha nawe wĩgĩre mũgũnda, na tũgacokia ngatho tugaga invest, invest, grow, prosper. Prosper. Invest, grow and prosper. Ndakũgeithia mũrori wakwa, wacoke kũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya mũthenya ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ nĩ ũthiĩte na mbere ũkĩgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka, na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku mothe makoretwo makĩgacĩra. Niĩ njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia mũkawa wa Golden Palm. Ngwĩraga Golden Palm nĩ mũkawa mwega mũno ũngĩũka ũhurũke na famĩlĩ na arata aku, nĩ ũrĩũka wone maũndũ marĩa mothe tũkwĩraga. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara, gũkuhĩhia na gũkuonia njĩra. Rĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ makorwo makĩra thĩinĩ wa ũtũũro. Kwĩna andũ angĩ mokaga kwĩitũrũra gũkũ, kwĩna andũ angĩ mokaga gũkena gũkũ. Kĩndũ kĩo gĩtũmaga twĩtwo the Mũrĩo family, the only family with positive vibes. Tũthikagĩrĩria mũndũ wothe na tũkamũhe mweke wa kwĩyaria. Gũkũ tũikaraga na gĩkeno, kũgĩkorwo andũ arĩa matendete gĩkeno. Ithuĩ tũrĩ andũ a gĩkeno, tũtirĩ ma stress, tũtijanjagia andũ, ithuothe no kwĩrutanĩria twĩrutanagĩria nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra. No no wega ngũririkanie atĩ no tũkwĩraga mĩeke ĩrĩa ĩkuo ya gũthiĩ na mbere gũkorwo ũkĩgacĩra. Ta rĩu kwĩna mũndũ ũranjĩndũrĩra thaa ici, na nĩ ngwenda gũkwĩrĩra atĩ mũthenya ũmũthĩ hena cia ndĩrenda gũkwĩrĩra cirendio nĩ Fineland Properties Limited. Fineland Properties Limited nĩ endia ya broti ngũthi gũkũ bũrũri-inĩ, marakwenderia broti kũndũ gwĩtagwo Kĩharũ, kũrĩa kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Kwĩna barabara, kwĩna maĩ, kwĩna thitima, ona kwĩna maĩ ma kũrĩma. Ngwĩraga waigua kwa Mheshimiwa Ndindi Nyoro, ũmenye infrastructure yothe. In fact, andũ maimaga kũraya kũraya nĩgetha moka kuona ũrĩa Kĩharũ kũhana. Ũguo nawe nĩ wega wĩgĩre ng'ũndũ, kĩaya nĩ gĩa 50 by 100, ndakwĩra kwĩna maĩ, kwĩna barabara, maĩ ma kũrĩma, kwĩna thitima, mathukuru ciothe nginya mathibitarĩ, kila kitu iko sawa. Ũguo nĩ mũgũnda ũngĩũka wake, wakĩre mũciari kana wĩige hau ũguo nĩgetha mũthenya ũmwe ũgacoka ũwendie. Koguo ĩtĩkĩra kuoya thimũ ĩno ũrĩa CEO wa Fineland Mr David Thugu kũhetũkĩra 0768 88 99 23, na maũndũ maku mothe nĩ megũkorwo marũmbũĩtio na njĩra njega. Nĩma nĩ gũkena mũno hatarĩ nganja. Ũgĩthiĩ na mbere ningĩ nĩ wega ũkorwo wĩna gathimũ kega, angĩkorwo nĩ ũratwĩrĩra wĩ hau wĩna gathimũ kega. Andũ metagwo Phone Place Kenya nĩ marakwĩra marakũngũĩra mũthuri wothe. Tũgĩthiĩ na mbere na gũkorwo twĩkũngũĩra all the fathers in the house, marakwĩra nĩ ihinda rĩaku ũkorwo rĩngĩ angĩkorwo ndũrĩ wagũrĩra baba wanyu gathimũ, angĩkorwo ndũrĩ wegũrĩra gathimũ, angĩkorwo na rĩngĩ ona ndũrĩ na gathimũ kega, wathiĩ gwa Phone Place Kenya marakwĩra marakũhe discount nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ wagũra thimũ ya kĩrathi kĩa igũrũ, nĩ wagũra tablet cia ciana, nĩ wagũra speaker cia bluetooth, na nĩ wagũra indo ngũrani ngũrani na accessories ciothe cia thimũ. Phone Place nĩyo kambuni ya ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩendia thimũ legit thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na nĩ marĩkĩtie kũgũithĩria bei nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ thimũ ĩrĩa wakorwo ũkĩgũra nĩ wagũra ya kĩrathi kĩa igũrũ. Hena lipa mdogo mdogo, atĩ no we thimũ wambie kũrĩha oro kahora oro kahora. Phone Place makoragwo kũndũ gwĩtagwo Bazaar House, first floor. Wathiĩ kũu first floor nĩkuo ũkorwo ũkĩmakora, na no mahũre thimũ ici ciratuka thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku, na ũkorwo ũkĩonda thimũ yaku. No ũgũre mũciari ũmũtũmĩre kĩheo, na no ũgũre kĩheo tũcoke tũmũdeliver. Oya thimũ na ihenya ũhũre na wambie kwĩbanga, na maũndũ mothe nĩ megũthiĩ na mbere makĩgacĩra, na tũgacokia ngatho. Karibu sana, karibu sana, thank you very much. Ndacerwo nĩ mũthuri mũrata wakwa wanjerera gũkũ, anjĩra nyonaga gũkũ social media. Ĩĩ, ugĩrĩrie kugĩrĩria na ngakena tondũ nawe wĩ mwĩkeneri na wamenya gĩtheko gũkenerũrũka kũu nĩ ndawa. Gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, ta rĩu thaa ici mwendia wa nyama rĩ, atindaga akĩnunga nyama. Ĩĩ, ta weche arĩa homeland aikaraga nginya ngari akamwĩra amba ũhũre raundi. Amba ũhũre raundi. Ũcoke ũke. Mwendia wa thamaki nake nĩ mathamaki, atindaga akĩnunga thamaki. Nake mwendia wa perfume rĩ, anungaga perfume na nĩ njega. Nake mũndũ ũrĩa ũikaraga kũndũ gũkenetwo rĩ, onake aikaraga na gĩkeno. Tawe tondũ kũgĩ wĩ mwĩkeneri, akorwo nĩ harĩ ndawa njega wega wĩ nayo. Rĩu nĩ wega rĩrĩ gũikara na ũmenye nĩgetha ũikare wĩna gĩkeno no nginya meciria maku ũkorwo wonete, yani we wonaga mawega. Ona hĩndĩ ĩrĩa kwĩna maũru ũkaiga Ngai akĩrĩ o kuo na mawega no mekuoneka. Ũkeheria maũru. Ũkeheria ũkona maũru. Mawega mawega makaingĩha. Ũgekenera. Ũgekenera tondũ rĩu rĩ, Ngai akĩrĩ o kuo. No, Tabarĩra citũ nĩ ũciendete? Nĩ njĩra mũno mũno, nĩ ndĩ mũroreri tondũ ndĩrutaga wĩra na Uber. Na like mathaa maingĩ ngoragwo ndĩ online. Ndirĩ ndaga bundles. Tondũ wĩra wa Uber no nginya ũkorwo wĩna bundles 24/7. Ũguo rĩrĩa njikarĩte handũ horerete rĩngĩ internet na Wetereire customer customer, ĩĩ. Ndikire YouTube harĩa ũguo. Ĩĩ. Na ngona nire Kenya mbe ngĩtheke. Ĩĩ. O rĩngĩ nĩ ũthire wakua customer gũikia kaugo warakara. Rĩu handũ hotire wĩ mũrakaru rĩ. Kwĩna customer subua. Ah, of course, why not? Ĩ nginya gũgĩkũnjĩra nginya ngundi. Ĩĩ. Ĩhĩ. Na ngwĩra ndirakũrĩha thiĩ wĩtie ngũgĩ. Thiĩ wĩtie mũrataguo ũcio waku. Ĩĩ. Ndirarĩha kana wĩtie cũguo. Ĩĩ. Ĩ na akauma. Na agathiĩ. Na ekĩgũa. Rĩu ũkũmwĩka atĩa? Rĩu nĩ ũmenye rĩu ũrĩa ũkũmũgucũrũkia acoke thĩiniĩ ũkĩmũtware borithi. Ĩĩ. Na akorwo nĩ njamba ĩna hinya rĩ nĩ gũkũrũnda rĩ Ĩĩ. ũkamũtigĩra Jehova. Na rĩu wena mũndũ wanatwara borithi? Ona ĩĩ nĩ ndwarĩte andũ erĩ. No wa mbere arĩ mũhiki. Na wa kerĩ arĩ mũndũrũme. Mũhiki nĩkĩ ekire? Mũhiki gũkua Westland. Akua na ngoro njega mũno. Yarĩ request ya kĩndũ gĩtagwo Bolt no wega kũmĩga tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũhoro wa online. Gakua customer ya Bolt. Athiĩ kũndũ gwĩtagwo Juja. Akaingĩra gakari gakwaga mũno kĩndũ thaa inya cia ũtukũ. Okay. Mehũraga thutha back left. Ehũraga thutha back left rĩ, ndagĩcũnga. Thimũ yakwa ndĩkĩandĩkĩte harĩa mũndũ arathiĩ. Niĩ ndiakĩhutia Thika Road. Ti gũkĩnyuguta. Ti kũnyuguta. Ndiakinya Juja thimũ ndĩragĩbuta ũrĩa ĩranjĩra. Gũthiĩ kũhũgũra gwĩta mũndũ rĩ, gakora nĩ athongire etoro, no ti gũgĩkua nĩ toro. Ngainainia tondũ ndakinya rĩu nginya harĩa ĩranjĩra rĩu nĩ turn left, kĩndũ few meters nĩ wakinya. Nĩgetha ndĩkĩmwĩre tũkinyi. Nĩ tũkinyire. Gũkĩria mũndũ harĩa okĩrĩire rĩ, akĩanjia kũnjĩra gũkũ nĩkũ. We wĩ ũ? Ũrutire kũ? Nĩkĩ ndĩreka gũkũ ngari-inĩ yaku? Mwa ndikwenda bangi. Bangi niĩ ndinyuaga, ndĩrenda wana. Ndĩrenda wana ndĩ wĩra. Ndimwĩra nĩ ndĩrakinya kũrĩa gũthiaga. Hehe mbeca. Yaugaga 1700. Hai, akĩambia ng'ano. Akĩnjĩra akiuga nĩ gekuga mbu. Rĩu ngĩmenya rĩu haha nĩ hekũnyitana tondũ nĩ mũirĩtu ne wika na ndĩ wika na nĩ ũtukũ nĩ thaa inya cia ũtukũ. Na ũmenye gĩcanjama kĩngĩũka we nĩwe ũngĩkorwo wĩ thĩna-inĩ. Tondũ niĩ ũmenye ndĩ mũgeni ũyũ nĩ kwao nja. Rĩu bahati ũrĩa wĩkaga nĩ ũgĩaga na iciria rĩa ihenya either ũthiĩ handũ he jeci ya nduthi nĩ mokwaga mũndũ wa Uber tondũ nĩ mamenya obviously ndaruta mũndũ ũyũ from point A to B na ndarenda kũrĩha. Na ndarenda kũrĩha. Akorwo ti ũguo wona waga mũndũ kũmenya ndũgetĩkĩre andũ a Broti maume tondũ nĩwe mekũgarũrũka. Mũingĩrie station. Rĩu we wekire atĩa? Ĩ kũingĩria station tondũ rĩu nĩ akĩga na nĩauga niĩ ndĩramenya nginya kũrĩa ndĩmũrutire. Na ndarĩ na ũndũ oĩ na ndoĩ na ndoĩ. Na ndekũrĩha ngari. Ũkĩmũingĩria borithi. Nĩ ndaingĩririe borithi. Na rĩu wega wa thigari. Mona nĩ ngari ya Uber nĩ mamenya nĩ mbeca aregana. Na nĩ mũrĩu. Rĩrĩa ndakinyire ngĩgĩthiĩ ona ndikũmũtiga ndĩretana ndĩ harĩa nĩgetha mume moke. Tondũ nĩ ekũra. Munya. Magĩũka nginya nini ngĩmera na pesa. Acha tukuonyesha dawa yao. Hawa ni kawaida yao. Ahurio. Ũkinyio harĩa tũgũikarĩrio harĩa gĩtĩ-inĩ ndagĩka igĩrĩ nginya ithatũ ndarĩ. Akĩingĩra iratũ cikĩgĩrwo ngari-inĩ agĩikara na kĩndũ ciake ciothe na kabagi gake na iratũ na thimũ ĩ kila kĩndũ nakĩo. Akĩrwo wĩna kila kitu yako nĩkĩo ũraga kũrĩha mũndũ ũyũ. Akĩanjia kũinaina iromo. Ndarĩ na mbia. Kumbe nĩ mbeca atarĩ. Akĩrwo ngari no nginya ũrĩhe. Inasema pesa ngapi? Inasema 2000 tondũ nĩ twaikarire mũno nake harĩa. Ningĩ nĩ mwagĩthiĩ handũ hangĩ. Plus rĩu muda twarĩa ihinda nake mũno. Rĩu nĩ mbeca nĩ cireongerereka. We ndũnarũgamia. Ngĩko nĩkĩ ta ndĩrona indo. Nyamũ ndĩtare. Nyamũ akĩrĩ mita. Nĩ mita. Nyamũ nĩ yambate. Ona nĩ gũthiĩ nginya gakũmi ũgĩthaka. Akinya igĩrĩ. Ngĩmera rĩu tondũ nĩ ĩkinyĩte igĩrĩ na nĩ aregire kũnengera ici igĩrĩ rĩ. Na nĩ ndate mathaa makwa thaa ici nĩ cia wĩra. Tondũ wĩra wa online na nĩ weekend kuma thaa inyanya cia ũtukũ nĩ hĩrĩre nginya 6. Nĩ mũcibi mũcibi nĩ kũiga kuoya kũiga kuoya kũiga kuoya. Rĩu ngĩra mathaa maya ndera. No nginya makorwo me included handũ harĩkũ. Handũ hau. Tondũ thaa ici nĩ ndibatiĩ gũkorwo ndũgamĩte haha. Akĩnjĩra rĩu tondũ unalipa hiyo ngĩmwongerere ngiri ĩmwe ya muda rĩu. Akĩrwo nĩ ũkũrĩha ngiri ithatũ ũyũ athiĩ. Akiuga ndarĩ na mbia akĩambia kwĩhũrithia mathimũ akĩrĩraga. Niĩ ngĩrathiga niĩ ndathiĩ nĩ mũkũnjĩta tondũ ndigũgĩikara haha na inyuĩ. We ũkĩmũtiga. Wĩra wanyu wĩtigwo ũcio ndĩrarĩkia. Mũtikũhũrĩra thimũ mbia cioneka. Niĩ ngĩwathonga. Thaa cia kĩroko Sunday nĩguo ndĩrahũrĩrwo thimũ. Ĩhĩ ũkai anga he mũndũ wao ũkai nĩ ũre. Ngĩmwĩra menye rĩu ndĩ Westland. Ĩno nĩ tiribu ĩngĩ rĩu. Ĩno nĩ tiribu ĩngĩ. Andũ matigathake na online. Kwanja waingĩra borithi. Ĩrwa mea ndarigĩrĩria na mbia cigana? Ngiri ici. Ithathatũ. Ati kwĩ nĩ mathabu makwa ndendia thigari tutafanya na ninyi na nyinyi na yeye. Na hawa watu wao. Mahesabu yangu yote tuteremshe muone kama niko fair. Tweka makĩnjĩra nĩma. Bahati njega ndathugumĩte ngari. No nĩ mathugumaga. Nĩ gũthuguma. Kora thaka na andũ we. Ũgũkĩhũgũra gĩtĩ-inĩ ũgĩthiĩ kuoya mũno customer akũra ni nini kiti. Ũkamũria nĩ kĩ? Kĩtĩ nĩ kĩhehu. Gũthiĩ kũrora gwĩkaga ai na ti maĩ na ti njohi. Nĩkĩ? Nĩ matuire. Rĩu wĩke atĩa rĩu? Rĩu nĩ ũhinge wĩra, nĩ we no ũkuo nĩ ngari na nĩko mathugumo. Nĩ ũhinge biacara. Ĩthiĩ gathambio. Rĩu nginya rũciũ yembe ume gĩtĩ. Rĩu bahati ndarĩ ndachabuĩte ngari ndatahĩkĩte, ngari yarĩ sawa. Nĩ ngiuga nĩ ngira tũkũringana mathabu marĩa marĩa niĩ ndekire. Ũgĩkĩneo. Niĩ ngĩneo ngĩmatiga. Rĩu ndamũtiga ũmenye no nginya ũrĩhe nyũmba ĩrĩa ũkomire. Nĩ hathara theri kwaga Tondũ no kũrĩha nginya Uber. maranĩrie na borithi. Of course. Wakĩ ũkĩheirwo toro mathaa macio waikara kũu karĩ gwa cũguo. Eh, no nginya wigĩrĩre. Rĩu ngĩmatiganie ndiũĩ ũrĩa marĩkirie. Ona ũmũthĩ ndũrĩ wamenya. Ona ndingĩra kũmenya. No niĩ mũcara wakwa nĩ ndarĩhi. No nĩ hakinyaga hangĩ rĩu ũgakorana na ngori ũgatunywo. No ũrĩtunywo. Ndũngĩthiĩ atĩ ũrĩkie ũtegũtunywo. Tondũ ta rĩu no ngue mũndũ tawe mũndũ mũhũnu kũngĩra. Na na wĩna kahiũ njĩra ndũkwenda wana. We nĩ we ngoma nĩ ũkũndigithia. Rĩu njĩraga Ngai rĩu haha kaba muoyo ndĩ ũthare. Ĩ we ũgagĩthiĩ. Na hĩndĩ ĩyo wĩingĩrĩte kilomita ta 10 korogĩconi na kũu thĩinĩ. Rĩu nĩ ũka nĩ ũhoya rĩu ũcomoke. Rĩu ũgatigana nacio. Rĩu rĩ amba ũtũgeithie. Aya by the way twambĩrĩirie karakara. Hey! Andire ndĩramenyekana. Nĩ ũrahekire nĩ rĩrĩ ndeto no nginya rĩu ndũngĩamba we atĩ ũrũgamie ndeto wĩkĩre ngeithi. Wĩkĩre ngeithi by the way. Na mũkĩnjigua nĩ ũkaga na ũhoro. Ĩni. Mwĩroreri wa mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja ndikĩrĩ haha ũguo. Niĩ ha marĩtwa makwa manjĩtaga Juthubu Gatũngi Mũsafi. Na no uge aka MC Gatũngi wa Uber. Gatũngi Gatũngi ndikĩiguĩte ona gũkũ social media na Gatũngi nĩ karũrũ mũno. Ona radio-inĩ na na kĩ. radio-inĩ kũrĩa kwanyu guothe na ma TV-inĩ. Kũrĩa Kameme njũkĩte mũno Kĩgwa. Ĩrĩa twahinyaga Kĩgwa na Jeff na Karisi. Ona thaa ici nĩ thiaga nginya kũu kĩndũ gĩtagwo kondi kũrekereria kondi. No nyingĩraga kũu. Na ngagĩkena tondũ wa Kameme mũno. Rĩu wambĩrĩirie gũtuĩka cambĩki rĩ? I think back 2010 kĩndũ 2010 hau 2009 2008 hau after twarĩkia kũrũa kabara karĩa karĩ ga 2007 2008 2009 nĩguo ndaingĩrire ũcambĩki-inĩ nĩguo ndambĩrĩirie kũigua rĩu ngaigua tũmacĩ tũmeci tũrathomwo gũkũ ũguo ngaigua andũ ta gĩthĩna anga Wa andũ country maretwo bus. Bethi Gĩtonga ngarigwo atĩ andũ aya mekaga atĩa nĩkĩ gũthiaga nĩgetha mũndũ agwetwo rĩu ngĩambĩrĩria kũrĩrĩria tondũ rĩu nĩ ndĩraingĩra Facebook rĩu ndĩrona rĩu nĩ ndĩrona nĩ Kameme nĩ yandĩkanga kĩ Kasoro rĩu ngĩtarĩria ũrĩa gũthiaga ngũtarĩria wona mandĩka harĩa rĩ akorwo nĩ thaa inya rĩ wona Kameme nĩ yandĩka rĩ thiĩ hau kĩanda comment-inĩ andĩka niko ndani niko ndani niko ndani niko ndani rĩu ngĩthiĩ thomete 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 Nginya ũgĩcika. ngithire ka mũthia ngĩthiĩ ngĩcika rĩu harĩa harĩ na icio nĩ rĩtwa rĩrĩ ũiguaga Juthubu Gatũngi Mũsafi rĩtirĩ andũ erĩ Gatũngi nĩ kau. Warutire kũ? Waruta kũ rĩtwa rĩu? Rĩtwa ndaiguire he redio ya makwa yakorwo na gĩũthi gĩa kanya kanya nĩ ndirikanaga ndĩ gĩcagi gwitũ nĩ Njabi-inĩ. Kũrĩa Njabi-inĩ Tũtirĩ tũrarĩkia introduction by the no tũgoka no tũroka mwĩroreri. Ndĩ gĩcagi ngĩigua mũndũ ahota akĩrwo agakiuga etagwo etagwo gatunga etagwo gatika nĩ gatungi ka he kaũndũ magwetire tũrĩtwa twĩrĩ rĩu naniĩ ngĩongerera Mũsafi rĩu gatungi gatungi karĩ nĩ gatungi ka mbeca arĩa mbia gatungi kaihũru nona njiguagia gatungi na rĩtwa rĩakwa rĩa gĩcagi njũĩkaine Juthubu na rĩtwa rĩngĩ Mũsafi nĩ mũndũ mũtheru tondũ ndũrakĩona nani ndikĩũkiuga atĩ ngĩrĩ ningĩ ndirĩ mũgacu ndũngĩkiuga nĩ wĩrekereirie ndingiuga nĩrekereirie ngĩnyitithania marĩtwa Hey, ndacenjia harĩa FB no nginya makĩoneke nĩ macenjia na ngandĩkĩria gatwa kau gakwa nĩ kagĩra we gatirĩ andũ aingĩ na nderĩtwo nĩ mũndũ ũngĩenda kũrĩa wega mũno social media ũkagwetaga rĩtwa funny ũkona rĩtwa funny na rĩtwa unique rĩu ta gũtirĩ mũndũ toĩ Ngũgĩ wa Karanja gũtirĩ gũ na rĩtirĩ andũ aingĩ mũno rĩtirĩ andũ aingĩ rĩu ngĩona nanga nĩ rĩrarĩa ngĩakĩtambũrũkia gwĩtambũrũkia niĩ rĩu naniĩ ngĩmenya nĩ kũruta iratũ na kũruta thogithi nĩ kũtoboka na mũtwe na matũ rĩtwa rĩambate nginya ũgĩtuĩka celeb ũtekũmenya Ĩni, celeb ũrathiĩ handũ ũgakora rĩu waingĩra handũ ũguo nĩ Gatũngi nĩ aingĩra nĩ aheo kametha nginya nĩ arĩcabĩrwo kametha na tũkĩmenyana na aini rĩu aini a dance tondũ ndakĩingĩrire ndĩ mwena ũrĩa wa ũtarĩ wa kanitha ndĩ mũkundi rĩu mũgi we nĩ ũrahũra mĩbarũthi igana ũna ti igana ũna katarĩ gũtamũra gũtamũra riũa rĩgathama rĩgoka rĩgathama na no ndĩragwĩra ndũrĩ kĩndũ mũthee ndũheo tũtiakĩmenyana rĩu na niĩ ndirĩ ndanyua no njigua andũ a kĩrabu nĩ atana tiga niĩ ndimenyaga nĩkĩ gũthiaga ũkoraga mũrĩ andũ 15 kametha na andũ atatũ kana rĩngĩ andũ nĩo mara sponsor andũ acio na gũtirĩ na ihenya woneka tũtarĩ kĩndũ kũrio nĩkĩ ũng'ari nĩkĩ ũkirire ũũ ngũgĩ nĩkĩ ndũmũgũthe nyamũ nĩ agũthwo nĩ agũthwo ona kĩrĩti nĩ ĩgũka ni no ũngĩmwĩra nganengere ngiri mama nĩ arahũra thimũ nĩwe nĩwe wĩ kũu no njohi nĩ ũkũnyua mũkunda nĩ ũgũkunda ona ona mbũri nĩ mekũigĩrĩra ni niĩ ngĩikara na ikuru thikũ inya anga thikũ ithano twathika maitĩ maitĩ Salim ĩni ũgĩikara thikũ inya na ndirĩ na kĩndũ gĩakwa ndĩrahũthĩra ndĩheirwo nginya hoteli wĩtĩkia arĩa nĩ marĩa ndiĩ ndimenyaga ũtanauma gako Ma investors ma Naikuru maiguraga tũngie Naikuru makiuga nĩ tayari. Rĩu ũkĩrĩrwo nginya gwa gũikara. Ani gĩcoka Ngai agĩũka akĩndeithia ngĩona kĩmori kũu. Ona guo ngũragia ngũkoragia ĩroho haha. Eh, ciĩigire. Nĩ ikwerehe. Tuokire handũ hetagwo hetagwo tauma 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 mathiko ma maitĩrĩ. Tuokire handũ hetagwo haha rũgongo Naikuru hetagwo Ndararu. Ndararu. Ĩĩ. Ndaru no ti ũgĩthondekaga mbeca. Ti ũthondekaga mbia tiga no wa haha ũguo. Tiga tiga no wa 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 haha kĩanda. Ũrĩa wahetagwo Ndararu nĩ kabu getagwo Ndararu karĩ mwaki. Niĩ ndwagĩũka rĩu gwa tũbangĩtwo mũgithi mũnene mũno nĩ Kamau wa Mburu. Tũtiakĩingĩra rĩu ithuothe na kĩ na tuma kũrĩa ithuothe rĩu twaingĩra ta andũ makĩria ma 500. Rwĩmbo rũtiakĩigĩrĩrwo kũu. Ndĩ kũu ũguo ndiakĩandĩka ndĩ Ndararu pipeline. Okay. Girigiri na Naikuru. O kũu mũhĩrĩga wa Sarah ndwakĩona hiya gatũngia gũkũ. Anjũria inbox nĩ atĩ wĩ Ndararu ĩ. Nĩ mori. Reke njũke ĩni. Social media gũkũ gwa Facebook. Okay. Reke njoke niĩ na niĩ ngĩgĩikũrũka ngĩthiĩ tũboto. Nĩ ũkuona nĩ mũrigo mwega. Ĩ akĩrĩ o nginya wamĩrore we nawe nĩkĩ we. Hote gũgĩkora na ũrĩa. Na ndũbatiĩ kũrora ũtarĩ mũrĩu. Wĩ sawa rĩu ũtarĩ ũra ũtarĩ ũrahĩtana mwena ũmwe tondũ nĩ ũkũhĩngĩcĩka. Rĩu rĩrĩa anjĩrire na ndirĩ na ndĩraigua ndĩ mũtwe wĩ sawa rĩngĩ confirm. Na nĩ mũrigo. Nyamũ nĩ njega. Ĩ. Aragĩthaka we nginya gĩthũri. Ĩ. Nginya kĩrĩa gũkũ Maburumbanya. Maburumbanya atarĩ tayarĩ. Nĩ mwandũ ambate ndue ndue nduthi na nĩ ngũrĩha. Ĩ. Agĩũka. Agĩgũkora. Angora. Tino Nairobi ndĩkĩhana ũguo kũu. Ĩ. Ithuĩ tũrakiuga rĩu kũu. Ĩ. Ũrera harĩa ũrĩa wĩna ngĩtoka mwĩra cenjia. Ona wahio wimbo. Ndakĩra kĩhĩ wa gũthwo. Ĩ ruci ũrĩa weitire. Rutĩrĩ ta rĩu wĩkĩra rucĩ. Nĩ mbia cigana. Ũgaikia tondũ kĩna ngũ. Ĩ. Agĩũka. Nĩ mori njega. Ĩ ndahorera kũu ndakiuga nĩguo ndakinya rĩu. Gũikaikara kumbe nginya na kĩrabu. Ĩ. Oni. Akĩna kahiũ. Ĩ mama ĩno yoka. O ena indo. Ena indo. Nĩ rĩtwa rĩa mwĩta. Nĩ rĩtwa tu. Okay. Na macerebu nĩ marĩaga. Rĩtwa nĩ rĩũru reke ngwĩre. No ũikare ta mũthamaki. Ndĩrakora ndaikarire thikũ ici kũu. Ĩ. Ndekĩra nguo. Mori ĩno rĩ nĩ ũkũrũnda. Kaĩ niĩ kaĩ ndakoragwo atĩ cia atĩ rũciũ. Ona ndakigua nginya rugarĩ. Heo ndakigua na ithuĩ tũrambĩrĩria show. Nĩ twambĩrĩria ũhoro. Ndakigua nginya rĩu ndanjia nginya kũigua rugarĩ. Mori ĩno rĩ ũkũmĩrũndĩra oro kũu. Ngũhe rũgano. Tũtiagĩcika. Rwĩmbo rũtiakĩagĩra. Gũkũ ma investor matiagĩũka. Na tũngi ndakĩrĩ gũkũ. Ndakĩambia gwĩtĩria mũnyangatĩ. Rĩu ona niĩ ndikũhũthĩra mbia ciakwa. Ciroka inya inya. Magĩcoka magĩkinya handũ makiuga tũngi na tiga gũtinda agĩtĩrio igĩrĩ igĩrĩ. Nĩ neo kĩrĩti tũreka nĩ ekũnina. Ngĩmĩranga ũngiuga ndikũranga ta iro. Ũkĩmĩranga. Ngĩranga kĩrĩti. Nake ũru nake haha to. Mori nĩ yũkire. Ĩĩ yũkire tondũ ndĩrakanda. Nyama nĩ ũrarĩa. Nyama tũrarĩa nĩ nyingĩ. Irugĩtwo na itirathira. Ĩ. Ciarugithĩtio kũu nĩ mwene kũu nĩ ũndũ wa macambĩki. Ĩ. Ageni a Nairobi. Okay. Twarĩa twahũna rĩ, o kũu ngĩũria mũndũ wĩtagwo Ndũng'ũ, Cari Ndũng'ũ nĩ ũmũĩ, nĩ mũini wa gospel mũrata wakwa mũno. Na hũraga gospel wega mũno. Ngĩmwĩra mũthenya nĩ wamenya no nginya ndĩigĩrĩre. Na ngari yakwa ngĩneana ngĩra andũ arĩa atarĩ nao ngĩmera inyuĩ thongai. Mainũke. Ĩni. Mathi na ngari. Ĩni niĩ na ngari niĩ rĩu ndirenda ngari rĩu. Niĩ ndĩ Naikuru ũrĩa ndona ũrĩa gwaikara rĩ. Na ndona kĩũmbe gĩkĩ gĩoka haha. Kĩũmbe gĩkĩ gĩoka haha rĩ. Na kĩna kahiũ rĩ. Na rĩu nĩ ma sponsor gũkũ na ndĩrona ũrĩa maraigĩrĩra rĩ. Na mũhuko wakwa ti mũru rĩ. Tondũ twakĩharĩirie gũgĩthiĩ waigua handũ hagathiĩ rĩngĩ ta wiki ĩmwe kana igĩrĩ ĩroka. Nĩ ũgũ No nginya wĩbange nĩ ũndũ wa gathabarĩ rĩ. Ah, ngĩmera inyuĩ thongai inyuĩ tigai nani. Tigai na mwĩrĩ. Ke mwĩrĩ ũhurũke Naikuru. Caria akĩnjĩra ũka nguonie kanyũmba. Akĩndwara hau akĩnjĩra gũkũ nĩ gwakwa. Ainaga kũu. Ahetwo nyũmba. Akĩnjĩra nyũmba ĩno nĩ niĩ hetwo nĩ yakwa. Ikara. Nĩ ndakũnengera mwanake. Mũrigo nĩguo. Ĩka ũrĩa ũkwenda. Na ndĩna. Na nĩ gĩtũnĩ. Nĩ ndathi. Nĩ kĩmata. Ndũtige. Koreciria atĩ kũmbana nĩ ithako. Nĩ ũgũkũnja. Mwendia no maĩ ndetagia. Nĩ tũkwĩigĩrĩra ni. Akĩrarĩ na wasiwasi. Ĩnginya thaa inya. Ũtukũ kĩndũ thaa ikũmi rĩ. Ngĩigua kokokoko. Ngĩrigwo kaĩ nĩkĩ ningĩ na ngĩneirwo cabi. Ndakĩrwo nĩ gwakwa kaĩ landlord eciria gwĩtia rent. Ndigũkĩra. Ĩyo ndirĩ mũkĩgu niĩ. Ndũngiuma. Nĩkĩ? Na nĩ njĩrirwo gatũngi ndũkagio. No ndona kwĩna itanda cigana? Igĩrĩ. Gũkũ. Niĩ njoire kĩmwe. Ngiuga no korwo nĩ cari rĩ, koma nja rĩu ona we. We ndũkũmũhingũrĩra. Ĩrĩa wahũrire mũrango ũcio nginya thinaca. We ũgĩkoma. Ah, niĩ ndirĩ na we. We mũgũka gwĩka atĩa gũkũ? Ũraikara ũgethandũrĩra. Ngethandũrĩra haha ũguo na no aiga ngirĩ mũhũnu. Ndĩrakwĩra nyina wa Ciko reke ngore gũgĩkĩa rĩ, tũgĩkĩhingũra mũrango. Nĩwamenya no waingĩra? Nĩ mwene mũciĩ. Mwene kĩrabu. Agĩkora gatũngi akĩnjĩra gatũngi nĩ ũgũrũkaga ngĩmwĩra nĩ ngũrũkaga. Ndaraire ngĩhũra mũrango njoke ngome ndũragia kũhingũra. Ngĩmwĩra niĩ ndĩrakĩhingũra nĩkĩ? No wandĩkie na mũrigo. Nĩkĩ ũragia itonga? Reke nyambe thũe mwa. Nĩkĩ nyambe thũe mũũkĩ. Na kondo gatirĩ karahũa. Karĩ ona ũkĩ. Ĩ tũgĩkĩgĩa ndũgũ nao kĩ ũguo tũkĩmenya tũgĩthama rĩu gũkĩmenya tũkĩmakio gwakĩnya tũthiĩ gwakwa tũgĩthama. Nau. Ithuothe rĩu nginya na mũraya kanetagwo mũraya June mũrata wakwa. Njũria atĩ nĩ mũgũthama na mũhiki ũyũ? Ĩ nĩ twagĩthiĩ gwake rĩu. Kinobu. Ah, gwĩta magwĩta gwake. Rĩu auga tume gũkũ rĩu tũthiĩ gwake. Okay. Na rĩu ndao nĩ mwaka nĩ manjũkĩria na nĩ twarĩnyua cai hau rĩ. Ngĩmera mũraika atĩa gũkũ? Tũtithoke kũrĩa tũkone mũrigo nĩ naku. Matiandwara. Ĩ karabu nĩ kega nĩ kanyamũ kena stock. Ĩ tũkĩanjia gũkanda mĩnyamũ. Gũkanda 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 kĩndũ thaa inyanya rĩ makĩhũra thimũ kũrĩa mbũri igĩrĩrwo. Investors matirĩ itherũ nĩkĩo ndakwĩra andũ aya nĩ atana. Mbũri rĩ nĩ cinwo ng'ima ĩrũndwo. Andũ nĩ marĩe. Ndĩrakwĩra thikũ ĩngĩ na ĩngĩ na ĩngĩ. Thikũ ya gatano nĩ ndirikanaga ndaingatirwo kĩa hinya Naikuru. No. Ĩ nĩ rĩu nĩ aya a mũraya. Na mũhiki ũikarĩte oro na ũyũ. Ĩni. Ũkamũthandũra thikũ icio ciothe. Ĩ nĩkĩ we nawe ka ũragĩthaka we. Niĩ nandiganĩrwo nandiganĩrwo nĩ ndarĩ bamĩrĩ. Nĩ ũkahorera. Mũtumia ekũ hĩndĩ ĩyo waku? Ekũrĩa rĩu na ciana na maũndũ no nĩ aragĩtia mbia ngaikia. Ngamwĩra niĩ ndĩ sawa. Nĩ aramenya nĩ ũrathandũra. Rĩu rĩu we nĩwe wĩ kũu. Maũndũ mangĩ ndũngiuga. Maũndũ mangĩ ndũngiuga ni. Rĩu nĩ wamwĩra gũkũ nĩ investment ndĩreka gũkũ nĩ ndire twarĩ kuo twarĩ kuoya kuona ciaya. Eh, ndĩronire ĩkaigĩrĩra haha no nĩ marendia goro you know. Tondũ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, thikũ inya. Na nĩ mathiko mathirwo. Nĩ ciathire ici. Inya. Rĩrĩ wamenya thikũ ya gatano ndaikĩrirwo ngari kĩa hinya ndahenereirio ngĩthiĩ ngĩkĩrwo ngari. Ũkĩingatwo. Na makĩrĩha matatũ ndereba akĩrwo gĩtĩ kĩa mbere mũrango ũcio ndũkahingũrwo. Nginya Nairobi. Ĩĩ ũhingũrwo Nairobi. Ũrĩa gũtũnina. Na ndirĩ haraka cia gũthama kuma kũu. No ũrĩa nginya ndamenyire ndacomorwo. To matiendire amenye tondũ ndangĩandĩkirie. Ũyũ mũiki. Ĩni. Iria kũrĩa na tũindo. Na maũndũ mothe nĩ mega. Rĩu ndiraikaraga gũkũ tũkũnetwo. Rĩu ũrĩa ũthire gwake. Rĩu nĩ thamire rĩu. Nĩwe nĩwe mwene mũciĩ. Ndĩraruta thuruarĩ o tigo mũgate anga kwene ũrutaga thuruarĩ nuthu. Nĩ othe magamĩhũra itĩ. Te kwene ũrutaga thuruarĩ nuthu. Ĩni ĩkinyagio haha. Tondũ no ũkorwo. Nĩkĩo ũiguaga ũkĩrwo nyũmba yene thuruarĩ ĩkinyagio maru. Maru-inĩ. Nĩgetha waigua ũcokie. No gũcokia ume. Niĩ ndahũraga iteke. Nĩ ũkinyire. Ĩni we woka we nĩwe mũgeni. Niĩ nĩ niĩ rĩu mwene. Nĩ niĩ ndĩ nyũmba. No no ũreka nĩ ũramenya kana ũreka ũũ nĩ njohi. Kĩndũ nĩ kĩega, wĩna mbia, wĩ mũhũnu, njohi nĩ tuu. Nĩkĩ kĩngĩ kĩrenda ũtigarĩtie? Na mũndũ nĩ erehire. Na ndarĩ na thĩna na harĩa igua na harĩa igua ciakorire wacũmogo. Yaani njohi no ĩtũme wĩke maũndũ ona ũtangĩciria. Waneka kĩũndũ crazy. Ona ti kĩmwe ona ti merĩ. Na rĩngĩ nĩ nginya rĩngĩ ngarigwo kana nĩ. Ona rĩngĩ thiaga rĩngĩ tũkirĩte ũguo na mũtumia nyũmba ũguo ngĩthakia twana ngona andorete. Ũkarigwo kaĩ amenya. Ngona mũndũ ũrĩa ũcio andora he kaũndũ aririkana. Arigwo kana nĩ kana tini. Oh, tuma introduction by the way. Ugĩte ugĩte nĩ Juthubu Gatũngi Mũsafi. Ũyũ nĩ ithe wa twana, nĩ mũthuri wa mũndũ, na makĩria ma mothe ndĩ mũhonoki. Nĩ nyenda Kristo. Thomaga kanitha wa Full Gospel kũrĩa Ndumbo-inĩ. Niĩ. Rĩu tũraria ũhoro wa past. Rĩu twĩ Ũraria ũhoro wa present. Rĩu ndĩraria ũhoro wa present. Tũkaria ũhoro wa past. Rĩu ndaingĩra hĩndĩ present thaa ici. Ndĩ mũhonoku mwĩroreri. Thomaga Full Gospel kũrĩa Ũthĩĩrũ Ndumbo-inĩ rungu rwa pastor nyendete mũno wĩtagwo Pastor Mary na Reverend Kinyua. Athuri a bata, mũthuri wa bata mũno na mũtumia wa bata mũno. Na nĩ manderete kĩroho tondũ ndĩkuga ndĩthikĩ ndĩrathiĩ kũgũtha mĩaka ĩtatũ kuma ndahonoka. Na ndũrĩ wacoka na Kuma thutha. ndacenjia. Ndirĩ ndacoka na thutha na ndigwĩciria nĩ ngũcoka kũringana na kũrĩa nona ndatigĩte kũhana rĩ ndikuona ta ngũcoka nĩ gũthonga na mbere. Ĩĩ ha mũthuri ndĩ mwĩrĩ nĩ ngugĩte ũguo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, nĩ kaũndũ karĩkũ waneka crazy wĩ mũrĩu? Niĩ ndanamĩa kĩrabu. Ũkũmĩa kĩrabu nĩkĩ? Horerete. Nĩ atĩa gũgũthiĩ? Twakĩingĩra kĩrabu tũgũkĩona niĩ ndakorwo na mbogi. Niĩ ndandĩka haha ũguo ndauga ũmũthĩ ndĩ ũnjei na twĩna ng'ania na ng'ania na ng'ania. Within mathaa matatũ jeshi rĩu ĩrĩa ĩnjũĩ metha yumaga haha ĩkahũra kona na ĩngĩ na ĩngĩ kũnyitithania metha rĩu macambĩki na aini arĩa upcomings na mũndũ wothe ũraigua rĩu nĩ anogete mũtwe rĩu enda gũikara handũ ahorere tũkaga tũkanyitithania metha ya mbere ya kerĩ ya kana ya gatatũ tũgathiũrũrũkana ũguo nĩwona nĩ twambia njohi twambĩtie njohi Wednesday nĩ ndirikanaga twathiĩ na gũkũ he karabu twathiaga na haha ũguo twathiaga nyamũ ĩtagwo Ĩno singarong citagwo ndũ? Tagwo singarong. Ĩĩ, ĩyo. Tũgathiĩ Outfest. Twahota Outfest kanyamũ kau. Tũkarĩkia gũgakia rũcinĩ. Friday tũkerana ĩhĩ, tũtigũikara gũkũ tondũ nĩ mũthenya. Tũkarũga 44. Tũgathiĩ na mbere na Mũnyangatĩ. Mũnyangatĩ gũgatuka. Friday rĩ, gũkaigĩrwo mũgithi kũu. Tũgatindĩka mũgithi. Saturday ĩgakinya, tũgathama, tũgacoka 45. Tũgatinda 45 na no tũrarenga. Kuma ũtukũ ningĩ tũkaigua kwĩna rwĩmbo ningĩ bypass. Tũkarũga bypass. Twĩna tũkari by the way. Gũcũnga ũracũnga ũguo gĩtĩ-inĩ ũgokĩra. Waigua no weka ũgathiĩ ũgeka ũguo kĩoro. Nĩ mũndũ ũrũme anungaga gũkũ. By the way mũndũ maigaga nginya mĩeri 3 ũtekuona maĩ. Twathiĩ mũgithi Saturday. Saturday ũtukũ tũkiuma ningĩ kũrĩa kĩndũ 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 thaa 8 cia ũtukũ tũkĩrũga 44. Icio nĩ thikũ ta 3 ũtarĩ ũrakoma. Rĩu nĩ thikũ ya gatatũ. Na mũtwe nĩ njohi. 44 no kũrenga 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 kũrenga. Sunday rĩ tũgĩthama kĩndũ thaa 2 cia ũtukũ. Tũkĩnyua gũkũ 44 mũthenya wothe wa Sunday. Na ũtukũ tũgĩthiĩ na mbere kũnyua. Hwaĩ-inĩ tũkiuga kwĩna mũgithi wĩ handũ hetagwo Marina. 45. Mũgĩthiĩ. Ĩni. No niĩ ndĩramakua rĩmwe ndaremwo he mũndũ madereba nĩ maingĩ. Tũkarĩ tũracenjania hau we oya we oya we oya twarũga 45 twathiĩ mũgithi. Nĩ ndirikanaga wega tondũ harĩa ndĩririkanagĩra wega nĩ ndirikanaga kũrĩa twarĩ twanyuaga kanyamũ getagwo black and white. Twagetaga gathuri. Twagetaga kanyau. Ĩkoragwo tũnyau twĩrĩ. Kanyau kairũ na kanyau kerũ. Twakinya kũrĩa rĩ tũgĩtia ka mbere gagĩũka. Tũkĩnyua gagĩthira. Tũkĩrwo ka black and white nĩ yathira. Mũnyue kanyau ka white. Ĩĩ no tũkĩrwo nĩ gathira kanyau ka white. Tondũ yarĩ karĩ kega. Ĩ ndimũ haha maĩ mahiũ na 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 ice cube. Ũkahũrithania soda, ũkahũrithania mũrigo cocktail, ona? Changanya changanya changanya. Ũgakunda ũkaigua ti ndũrĩ ũramata ũkongerera nginya harĩa ũkaigua nĩ wamata. Gakirathi nĩ gakirathi gatungu wega karakua mũrigo ĩ. Tũkĩrwo nĩ yathira. Ngĩmera mũtirehe Captain Morgan. Kau getagwo gathuri ngui. Gathuri ngui nĩ hĩndĩ gegũkinya. Gathuri ngui gagĩũka. Na gatano gatana gatanamenyekana mũno gatiarĩ gathũkie. Thaa ici nĩ gathũkirio ndimenye kũringana na ũrĩa ndagatwĩte kahana gatiahanaga ũrĩa gokĩte kahana. Ka mbere karĩ mwaki. Gatiagĩũka. Gakoragwo gakinyĩte kagũrũ ũguo na itimũ gathuri kau getagwo Na gathuri gatirĩ ngui. kagia kũgũrũ kũu gũticokaga Gatirĩ thĩ. gacokia thĩ na itimũ rĩu. Rĩu tũguaga tũgũkanyua nginya anoge akũige thĩ. Ndakũiga. Rĩu ndekũiga thĩ. Gatiagĩũka. Niĩ nĩ ndirikanaga goka ndaneirwo ndaneirwo twambaga kũhũra toti ithuothe onokorwo mũrĩ andũ twendi gatoti gatoti kanini inyuothe mũkahũra flash. Ndahũrĩte flash tũtũ twĩrĩ hakiri kĩnjĩra ĩhĩ mothiĩ kĩoro. Mwĩrĩ no nginya Rĩu mwĩrĩ- ĩĩ, rĩu no mwĩrĩ- nginya ũkĩohoke. Mwĩrĩ no nginya mwĩrĩ nĩ wanjĩra ĩhĩ rĩu ũkĩra wĩke atĩa. Niĩ nĩ ndirikanaga wega ngũgenda ngĩũkĩra wega na magũrũ makwa ngĩigua nĩ ndĩratũgwa nginya tũtĩ ngĩũkĩra ngĩrũgama wega ngĩhũra mũrango ona ndigũthiĩ hanene ngĩcemania na nganda ĩtagwo Mũraya triple Mũraya, Mũraya Junior korwo nĩ ũĩ Mũraya. Mũraya nĩ mũrata wakwa mũno mũini wa ndaci. Ngĩmũria Mũraya mĩeha innocently niĩ ndirĩ atĩ na mbara nĩ kũmũria ndamũririe anjĩrĩire mĩa hau. Na nĩ kĩrabu. Ĩni. Andũ mekuo. Ĩni marakenio makĩinaga na gũkĩina rwĩmbo rũnene mũno gwakĩrĩ birthday ya Cecilia Junior. Nĩ ũkũruta thuruarĩ. Atĩ kana nĩ ngũruta thuruarĩ. Nĩ ũkũmĩa. Anjĩra mĩa hau kaĩ ndĩrauma hau ndĩ niĩ. Itakĩrĩ mũndũ hĩndĩ ĩyo. Rĩu gũgũthiĩ atĩa? Nĩ ngamate nĩ ngatema mũtĩ kahora na Andũ ngahora. makwĩroreire. Ĩni. Rĩu niĩ ndonaga niĩ ndonaga rĩu kwĩna andũ marakena gũkũ haha hena kĩrĩti harĩa anga nĩ kauta rĩu na andũ nĩ ta marakena ngarigwo nĩkĩ andũ marakena. Na ũramĩa kĩrabu. Ĩni hau gakuhĩ na stage. Ĩkorathaka. Andũ makwĩroreire. Ĩkorathaka na ũrebi we. Nyuĩte cica ngucĩtie cica. Bangi ĩ kĩongo tondũ rĩu mũthiũrũrũko wothe nĩ tũratukania by the way. Na ndachanaga. Rĩu menya ndĩna ũrebi ta wa indo ta inya mũtwe. Ona ũngĩndema ndingĩigua ruo. Rĩu gũgũthiĩ atĩa rĩu? Niĩ ndamĩire wega ngĩrĩkia rĩu ũrĩa monire rĩ, ũrĩa wonire anga nĩ bonza. Ngĩona mũndũ arũgamĩte mbere yakwa, ngĩmũrora ngĩmũra we tizio. Nĩ egũkũhe? Ũrĩa ũkũhe kana nĩ kuga mbu. Agĩta rĩu jeci yakwa haha tũrĩ andũ makĩria ma andũ ta 30. Ndingĩhutio. Kuo ũngĩhutia nĩ kĩahĩa kĩu kĩrabu. He magĩũka MC kwanja nĩ wambire gwĩtwo MC Kamawa Mburu. Magĩra rĩu matikĩrĩ ona matirĩ haraihu. Ma nĩ maranyona. Na matirakwĩra ũtige kũmĩa. Rĩu maretwo ndĩmĩte na ngarĩkia. Ũrathaka na njohi we mũthee. Njohi no ĩtũme wĩke maũndũ. Ndũkanagari kũmĩkunda akorwo ndũrĩ wamĩkunda. Na ahiki no makwĩroreire ũgĩka ũguo. Ĩĩ, ona gũkĩũmbana ndarĩkia wĩra ũcio wothe. Hena mũhiki ũkwenda? Kĩũmbani kĩũmbanaga na ikũnia kana gĩkombana nginya gĩkĩmia. Ĩĩ. Nona thimũ ya gĩkũyũ Ĩĩ. ndiahĩtĩtie. Ndaumire kũu na mori. Na nĩ kuonire ũkĩmĩa. Ĩho ĩnjoreire wega mũno. Ĩkuga atĩa? Ĩrenda ũyũmĩire. Kwanza gabu, mũtikahutie mũthuri wakwa. Ũyũ nĩwe ndĩrenda. Tuge mũtikageri kũmũhutia. Ũyũ ndakahutio, ona mbiru nĩ ngũrĩha. Ĩĩ. Ĩni mũndũ ũramenya ndarahutio. Tondũ ũramenya ũtaretigĩra. Ĩni ndarahutio. Ĩĩ. Na ararĩkia agacoka gĩtĩ-inĩ agacũnga. Ndacokire gĩtĩ-inĩ ngĩkoma. Ĩĩ. Ndokĩragio thaa igĩrĩ. Ĩĩ. Kĩa tũthambe tũthiĩ kĩnyũmba. Rĩu nĩ bandĩ. Ĩĩ. No ndarĩhirio korwo nĩ kwahatirwo. Ĩĩ. Ndarĩhirio wega witũ tiagaga tũindo. Ĩĩ. Ona akorwo ndirĩ we wĩ nacio. Ĩĩ. Ũguo nĩ ũkũrũgamĩrĩra kĩ wana ũrĩkũ? Wana ũrĩa. Ona no nginya ũrũgamĩrĩre. Ĩĩ. Ona mbiru yaigua nĩ yaikanĩrio nĩ yaikanĩrio. He harĩa ĩrĩkinya. Yoywo nĩ ũmwe. Ĩĩ. Na ndũrĩmenya ĩrĩhirwo nũ. We rĩ wanatunyana mũhiki. Ona karĩ rĩmwe. Ĩ nginya threesome. Niĩ na nginya nginya. We waneka threesome? Nginya handũ ngamaka ngũgĩ. Ĩyo ya threesome mũgũbanga atĩa? Niĩ kĩndũ itarĩ ndarwara no mũkingo. Mũkingo no tunguo Ngai angitĩrire. Warora syphilis. Mĩguto ĩĩ nginya ĩyo ĩtagwo ya ngui takataka icio ciothe. Ndagĩthiĩ nginya thibitarĩ nginya ndagĩtarĩ akanjĩra na sasa sasa hiyo kichwa yako ni mbaya. Gũthiĩ o mweri ĩrĩ ndĩ thibitarĩ. Tondũ mũtirĩ protection mũrahũthĩra. Ũrahũthĩra ciaki na nyaki tũgĩranaga nĩ nyama nyama nĩ nyama nyama nĩ nyama nyama. Nyama nĩ nyama nĩ cionane. Nĩ cionane mwana itũ ũrĩa ũkarigia thĩ arigie. We no ũkahinga mũrango we aca. Rĩu tero Nyamũ nĩ therere. threesome mũ convince andũ atĩa? Tũgũthiĩ kanyamũ karabu getagwo karabu karĩ njega mũno twakendete mũno getagwo haha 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 maziwa. Twagetaga airport, ĩ ti airport, gĩthĩ getagwo airport. Getagwo Empire. Yarĩaga reke ngwĩre ta ndegwa. Tũtiagĩcemania kũu. Jesse Jesse Jesse. Aya mũrata wakwa mũno etagwo Yori Yori wa Kĩmende. We Yori Yori wa Kĩmende. Yori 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 nĩ my neighbor. Nĩ neighbor waku? Ĩĩ, nĩ my Reke angĩe neighbor. kũhe rũgano rwa Yori Yori. Ora. Nĩgetha we ndũmũĩ. Ĩĩ. Nĩ niĩ ndĩmũĩ. Ĩĩ. Tũtiagĩcemania na Yori Yori kũu rĩu ndaikara methe tũikaraga handũ hamwe gĩtĩ gĩake haha na gĩakwa haha na methe ĩyo ndĩarĩkagia wega twĩ na Yori Yori na nĩ mamenyaga no tũrĩrũa from nowhere metha ngirathi na itĩ ciothe haro ndumĩ no tũkoranagia nĩ nĩkĩ twĩkanire ndũtiũĩ no nĩ tũrũire twarĩra tũkahorera ningĩ tũgaikara ningĩ gũtirĩ rĩu handũ ĩngĩ rima kũndũ kũu tũtiagĩũka twambĩrĩria mori tiagĩũka he mori ĩmwe ndendete mũno yarĩ ndungu yarĩ nene take ngĩra Yori Yori ngĩmwĩra rĩkĩ ngwĩra nĩwona ũrĩa atũraga arĩa indo ciakwa Ũmũthĩ no nginya nũnde. Na ũyũ ũmũthĩ mũthĩ nĩ ekũrĩa no nake no ndĩkama rĩrĩa nĩ rĩrĩa nganduagĩra ĩgathiĩ gũkamwo nĩ akaranja Ũmũthĩ nĩ ndĩrakama. Ũmũthĩ nĩ ndĩrakama nĩ niĩ ndĩrakama ndingĩtĩkĩra na ngĩmwĩra nĩ ũkũndeithia rĩrĩa tinda thĩna mũthee ngarie ndĩrĩ nja ĩĩ ngĩmwĩra nyita cabi ona ikara na cabi Ikara nacio. nĩ ũrĩ tũkua Ĩĩ. Ndagĩikara handũ hangĩ ũrĩa no he gatũngi maĩ kamata kamata ithuĩ twarĩ mbia mũno twanyuaga cuba no twathiaga kũringana na mũhuko ũkĩingĩra wĩ harĩa rĩu ũrĩa ũrathiĩ ũharũrũkĩte ũraharũrũka na mũhuko na ma investors marĩa maroka bado nĩ mũraingĩrana namo ũrĩa kũrathiĩ gũkĩte mathaa ma thaa inyanya rĩ ngĩra mũhiki tũtikĩthonge tũthiĩ gwaku tũkũinũkia ũmũthĩ niĩ ndamũinũkagia so ndarĩ na guoya o Kasarani ngĩra Yori reke ngũĩ tũraingĩra ithuothe no tũngĩgwa Mũkĩingĩra mũrĩ atatũ. Ni nyũmba barĩ kabendi sita ngĩra Yori ũrĩa rĩu ũgwĩka we ũkwamba gwĩtua ndũrĩ na ũndũ ndũrĩ na fo Na fomu. na fomu tũthiĩ na mbere kana tũkinye Ĩhĩ nĩ tũthiĩ na mbere. Gũgũthiĩ atĩa? Nĩkĩ hau ũboti hau he maũndũ ũtangiuga tondũ menye no maũndũ maya ĩtwa makonwo nĩ njũĩ arona njiarwa. Aca we rĩu rĩ mũgũthiĩ chain. Karagĩthaka we. Na twahoria thitima. Ũyũ akaingĩra ũyũ agacoka. Ndagĩka mũthia eciragia no niĩ. Rĩu rĩrĩa niĩ ngĩgũtha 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 ngĩehera ngĩakia thitima agĩkora nĩ Yori. Augaga Watindĩka nake Yori agoka. Ĩni. Augire mbu. Ngĩmwĩra rĩu horere nyina wa Cikũ. Rĩu reke tũkamane rĩ tondũ tũrĩgĩka. Njũkire kũrĩhia. Njũkire kũrĩhia nĩ ngũtuĩrĩire mweri na ũngĩ. Njũria atĩrĩ mwacenjanagia atĩ nĩ kũmwĩra ũka rĩu nawe. Akĩrĩ ithaa haha rĩu akĩrĩ haha ũrĩrĩ-inĩ. Ĩni na no nginya rĩngĩ ũrĩtua rĩngĩ ta kũnogora ũrenogora na no nake era nda ũrahutia kũgũrũ mũndũ akagwa na nĩaramenya harĩa mũrigo ũrĩ. Nĩũramenya njĩra ĩno ndĩkoragwo atĩ ũtinda atĩ ũkĩmũrĩka. Ĩĩ ndĩrĩ yariga. Na ti koguo mwĩyugithagia atĩ atĩ ti mũtumia ngwĩrage atĩ hau atumia matikae kũnjigua atĩ Atĩ kĩrĩa ũratiga nyũmba nĩ kĩrathiĩ gũka na gũkũ nja gũtirĩ. Tofauti. Nĩ ngũrani. Ndũtige nene. Nĩ wĩiguithagia atĩ anga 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 mũkarangĩre nĩ gũtirĩ. Maũndũ nĩ ngũrani. Ta tofauti ta kĩndũ kĩngĩ ta kũraya. No ngũtarĩre ta tũwe ndingwĩre erĩ tu kana tatũ nĩho. Nĩ tofauti. He handũ ũngĩthiĩ ũregere. Ĩĩ wĩhũre thimũ ta ito yũke na logbook ũneane na ũcaine umĩtwo nĩ ngoma. Rĩu rĩ mũgĩgĩkenera. Tũgĩkenera gũgĩkĩa. Matumbĩ rĩu nĩ tũkũrugĩrwo rĩu kuma hĩndĩ ĩyo twathire anga twathire akuo maita mana matano. Kwagĩrire kwagĩrire. Ĩĩ nĩ thimbo thimbo ĩni. Ĩĩ. Na tũkĩrĩ na gaciko. Yũri ũrĩa andĩkĩtwo nĩ nĩ mũtumia ũrĩgĩte kũhurũka. Liz Wanyoike. Mwene nibs. Niĩ kĩrĩa nĩ mũtũmi yũri ũrĩa abutwo wĩra. Nĩ gũthiĩ kũnyua. Ndamwĩraga Friday. Friday ndarĩ wĩra Saturday na Sunday. Rĩu ndamwĩra Friday hwaĩ-inĩ. Aikara haha Muthaiga North. Ngari ĩyo nginya nĩ yamenyekanĩte kũu. Nĩ mũrebi nĩ oka. Na ndiagaga kĩndũ kĩa kĩa soldier. Ndũkanaime soldier mbeca by the way hĩndĩ ciothe ngĩti-inĩ. Mũikie 50 kana o 200 kana 100. Mũgĩe ndũgũ. Rĩu ndokaga ngerwo ngahingũrĩrwo ngathi ngoya yũri. Mũgacomoka. Bypass. Rĩu mũthenya ũmwe tũgĩcomoka kĩbahati mbaya. Gakibahati mzuri akoretwo arĩhwo ena kahiũ ta hiti. Na arĩ na kahiũ. Tũgĩthama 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 ũgĩkinya Sunday twĩ bypass. Tũkĩrara tũkĩrara mũgithi bypass. Sunday marĩ rũcinĩ rĩ akĩnjũria ũmũthĩ nĩkĩ mũra tiga na ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ nĩ Sunday. Ũkĩmũhenia. Ani akĩnambia na rĩu ndathi nĩ ũguo nĩ kwanyitana nĩ tũkwaga nĩ hĩndĩ ĩyo tũhana ũũ na nĩ kĩndũ thaa 2 cia rũcinĩ. Ngĩmwĩra tũrakĩrĩ ira Saturday ũmũthĩ akĩrĩ Ũmũthĩ nĩ Sunday. Ĩni. Na hĩndĩ ĩyo nĩ Monday. Na thimũ nĩ horu cina kũu igĩkĩrwo mwaki counter. Na nĩ Monday. Akĩgũrũka akĩra akiuga nyama nĩ igĩrwo na mũrigo nĩ ũke tũgĩkamata. Ahũragĩrwo thimũ gakĩndũ thaa 6. Ndũnoka wĩra. Akiuga tondũ mũciĩ leo nĩ Sunday. Ũmũthĩ akĩrĩ saa akĩroka ũgũrũkaga. Mũthĩ nĩ Monday. Heri ũthiĩ woe nguo ciaku, oya nguo ciaku. Nginya ũmũthĩ ndarĩ ariganĩrwo, nginya nĩaraga nginya mũtumia wake. Ũyũ nĩ wabutithirie wĩra. Tũrĩgĩka atĩa mwana itũ? Na no nginya mũgĩkĩnyue. No nginya tũkĩnyue mwana. Yani ũrĩu no ũtũme wĩke maũndũ. Ĩĩ, ũreciria nĩ andũ aigana matete mawĩra ma bata nĩ njohi. Nginya ngĩthikĩte nginya arata akwa aingĩ mũno nĩ ũndũ wa cuba. Na family gũthũka. Tondũ menye menye ndwenda kũmenya kana wĩna family kana wĩna kĩ. He handũ ĩkinyaga rĩu we ũgatuĩka ta don't care. Ndetwara nginya andũ ta twendi gwakwa nyũmba. Tumĩte na kũu Naivasha tuma event ya mũndũ fulani. Tũkerana tondũ nĩ gũtukire rĩ na rĩngĩ kĩ kĩ kamera kai tũingĩre nyũmba. Ona atumia arebi nĩ magiagwo. Kwanja kwanja mũrebi celeb. Ũgũka nao mũkeyara kũu na matĩ-inĩ na mũkaruga nyama. Na mũtigĩte mũkĩgia mũtumia mũtumia toro. Mũkaingĩra riko ama mũkaingĩra riko. Arĩa angĩ megũkũ na matoga gũtĩrwo na kĩ. Nginya rũcinĩ. Ona niĩ ndatwatiga agũtiga amaga rũcinĩ gathiĩ ũratũtiga kũu. Tondũ tũrĩgĩka atĩa mũthuri? Mũthuri thai. Rĩu no mũtumia ũcio ndagĩkirĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Hĩndĩ njĩkĩte gwĩka event ya yarĩ ya Thanksgiving na gũkũ gwitũ gĩcagi. Niĩ nginya nĩatũmire make tondũ aragia kanitha wothe ũkarĩra. Nginya ngona kaĩ ndarĩ mũru atĩa. Kaĩ thiki ndiarĩ kĩmũndũ kĩega. Kũrĩra na nĩwe ũraria. No rĩu arĩa marathikĩrĩria story na ũrĩa rĩu manjũĩ nĩ gĩcagi. Gĩcagi manjũĩ the other side. Mũndũ mwega. Ĩĩ mũno. Nake ũyũ araria ũrĩa. Rĩu araria ũgũrũki wa mũthuri makona ĩno nĩ mũthuri kana nĩ caitani. Gĩtũmi kĩa mũno athika age age gũtigana na gathuri gaka rĩ, niĩ ndiarũaga. Na ndikũmũruma. Na wĩ na nĩ provide. Na ndĩra provide obvious. Mũno nda provide niĩ ndiagaga gũtũ. O mũthenya ndamenya ndamabanga. Ona nginya ona ona ngĩnyua mũnyuĩre ũyũ. Rĩu kĩrĩa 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 gĩatũmire mũno mũno nĩ mũthee wakwa. Tondũ mũthee nĩ aumaga mũciĩ agoka atanahurũka na ahurũke ũhoro. Aumaga mũciĩ aigua nĩ kwanyitana. Rĩu ndaugaga ndaheanaga mariboti makwa kwao. Aheanaga mariboti makwa mũciĩ. Kwĩ mũthee. Ĩni kwĩ mũthee na mũkũrũ. Rĩu mũthee akera mũkũrũ, "Ei, Nĩkĩ ndũre andũ acio?" Kwa ng'ania rĩ nĩ kũrora. Akĩharũrũke. Akauma njabini. Hurururu o Nairobi. Na niĩ hĩndĩ ĩyo ngaikara ta mũthuri. Ũhoreire. Nginya akorwo tarĩ kũigĩrĩrwo. Ĩĩ, akorwo tarĩ kũigĩrĩrwo ndĩraigĩrĩrwo. Ĩĩ, mwĩraga mũthee no gacohi kanini na ũguo ũguo. Na kau no kanyamũ kanini no. Tondũ nake ndangĩenda kwandĩka mũno auge nĩ kĩũmbani tondũ nani akorwo nĩ kũ. Mũtumia aku na kũnyita ũmbanĩte. Ona nĩ rĩmwe kana merĩ kana matatũ. Ĩĩ, ona hakĩrĩ mũndũ waburugire nginya akĩruta ihu. Mũhiki wana gũkũ Kakamega arĩ mũ TZ. Akĩmũburuga? Eni. Aburugirwo nginya akĩrĩ na acokire kũnjĩra baadaye. Ndwamenyire. Acokire anjĩra kĩndũ after 3 years ago. Tiganĩte mĩaka 3 ũguo rĩu okire kũnjĩra unajua hata nili Kwa nini alifanya hivyo? Ĩĩ, Preston ndendaga kũmũhikia. Niĩ ndĩmũhete story cia kũmũhikia na atumia erĩ na ngamwe nĩ njugaga gwakwa. Niĩ nĩ kĩongo na nĩguo maandĩko marauga. Horera, nĩ ndakũhikia rĩu wĩ mũtumia wakwa. Ũrĩa nake ndwĩtoro no arĩoya thimũ. Kona wanja kĩ kĩ thimũ ĩmwe akĩoya namba ĩno. Rĩu we wĩra wa obici no makĩanjia kũmũhũrĩra thimũ. Agĩtwarwo kamakama. Amburoka akahũrĩrwo nengĩ. Ta amburoka ĩno akahũrĩrwo nengĩ akĩrwo nĩ ekũgũrũka. Arĩ monjorire ũguo gĩkĩ. Rĩu bubu mũkũrutana nake kũ? Horera. Niĩ ndakwĩra maũndũ marĩa njĩkĩte. Na Ngai nĩ arĩ tha. Niĩ nĩ rĩmwe nĩ thiaga rĩngĩ twĩ na arata mũndũ akaigua mũndũ agakwĩra ona akorwo Ngai akorwo nĩ woheirwo ti mũndũ angĩoherwo. Akorwo Ngai nĩ agwĩtire na agĩgũcenjia. Ĩĩ niĩ gũka ona customer hau bado gũikara hau atĩ ũikare wana hau. Ĩĩ niĩ ndiĩ kana nĩ kũhũna kana nĩ Njũria atĩrĩrĩ. nĩ ũtharia kana nĩ ngoma kana niĩ ndimenyaga. Warĩ ĩyo nĩ ngoma ĩyo. No tũnjuga nĩ gũtwara raini ũguo tũnyũngũ tũu. Tuge nĩ gũtwara raini haha twĩkũ? Ũguo nĩkũ? Nĩ keno. Ũguo nĩ keno? Tuge nĩ gũtwara ũguo. Tũkũhĩtũka Juja. Tũthara mwaki tũhithanĩtio. Hakĩnda hakĩnda atarĩte ndĩ toro ngatara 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 ngariganĩrwo ngacũnga. Na nĩ ũramenya wĩ sober hĩndĩ ĩyo? Ĩni. Rĩmwe wĩ sober, rĩngĩ ndũrĩ sober, rĩngĩ wĩna ngoma. Ĩĩ mũndũ mũndũ ũra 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 ũrakora wĩna nĩ ũrĩire andũ atatũ ũtukũ ũmwe rĩ. Ĩga mũndũ ũcio na mũtwe mwega. Kũu nĩ kũgũrũka. Ti kũgũrũka biũ. Ona Ngai akĩgitagĩra andũ. Kũgitĩra rĩu akona tondũ ũyũ nĩ ũrimũ na ũngoma na ũcaitani reke ngitĩre ngoma ĩno. Agakũgitĩra oro ũguo for free. For free. Gũtuĩka atĩ kwĩna mũndũ mũndũ wa no kue mũhiki wa mũhiko ũguo akwĩra enda gũkũrĩha na kĩrĩa. Ĩĩ nĩguo nĩho ngwenda gũka hau wĩra-inĩ ũyũ witũ ũmenye wĩra witũ naguo no ũkorwo na cama. Tondũ Niĩ ona nĩ ndĩ mũkuo rĩ. Nĩ ũrĩ cama mwena onokorwo no ũrĩthiĩ ũguo nĩ ũhũrirwo rĩ. He mwena ũngĩ ningĩ ũgũthiĩ ũkaigua ningĩ nĩ wagwĩra. Niĩ nĩ ngũkua ũmwe kahinda gathiaga ngitanahonoka. Kũndũ gwĩtagwo Kilimani marĩ aya tukaiga ũmwe wa mbere maũndũ nĩ ekĩragwo destination ũgekĩra ya mbere na ya kerĩ. Rĩu mekĩrĩte igĩrĩ ya mbere tũgĩkinya ngĩiga ũyũ tigwo na ũmwe athiĩ South C. Gĩtĩ kĩrĩa gĩa thutha na nĩ ndĩ haha mbere. Niĩ ndwarithĩtie ũũ gakari ndwarithĩtie mũno ndirĩ na maũndũ na karwĩmbo harĩa ũguo rĩ. Ndĩronire guoko kwarehwo haha. Ngĩigua hutia kĩero ngĩhutio ngĩhutio ngĩikũrũka. Nĩ ũgũikara wega? Ĩĩ nĩ ũrĩgĩka atĩa mwana witũ no kĩrĩ mũthuri. Nĩ ũkũigua wega? Gwĩtambũrũkia magũrũ. Ithe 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 wa ithe warĩa ambia kũhũra hũndi. Ambia kuoya. Nĩ kũrathaka. Ambia kuoya nguo. Itakĩna mũrimũ wa cukari. Rĩu ũgwĩka atĩa? Rĩu nĩ wambia kũmũria tondũ weciria atĩa? Rendia. Weciria atĩa? Ĩ ndiĩrĩga ndona wĩ mwega ngakĩ ũguo ũracimairwo ĩ ndonyi ĩ takataka kĩ kĩ ĩ no ũgũkorwo ũreka ũndũ wae kũndĩha. Nĩ no nginya onawe tondũ no nginya ũkorwo nawe wĩ ithaa. Ũreka ũguo no ũkorwo ndũrĩ na mbia ũreka ũguo nĩgetha akĩnjĩra ĩhĩ niĩ ndĩ na kaciko na nĩngũkuongerera ngũkũhe nginya tip. Ngĩthathaywo mũthee ngĩamba ngĩhora rĩu ndingĩhota mũcibi ngĩwohorania. Ngĩmũikania na kũu rĩu nĩgetha na ngĩtambũrũkia wega rĩu oni athathae ithe wa Njoroge. Ngari nĩ ũmĩigire kando? Tũrĩ o bara. Gũtirĩ ngari nyingĩ barabara nĩ ũtukũ nĩ inyanya gũtirĩ busy. Mũkũrĩkĩrĩria kũ? Ĩ gwake. Ndaigĩrire nyũmba athiĩ akĩnjĩra thiĩ ũke na ngũkũ arĩ mũhũtu na ũke na CD. Hĩndĩ nĩ ũtamũrire? Ĩhĩ. Ndakĩambata gwake. Na nake ndakĩnjĩra thiĩ mothe kĩndũ ekũrĩa. Na njũke na CD. Ndiakĩingĩra irima ndiakĩgũra mũrigo. Ndoka na ngũkũ. Nake ndiakora nĩ athambire. Na nĩ anjĩra nyũmba nĩ ĩno. Ngiuga ndiagĩ parking ngari parking na ndacoja ndamwĩra ndamũikia 50 kana igana ngĩmwĩra ũrore kũndũ kũu ndaingĩra. Gũtigoke hũĩ hũĩ. Ũikare ũkĩndoraga. Oni. Kĩũmbani nĩ kĩũgĩ. Ndũkombane na ũrimũ nĩ ũgũkua. Nĩ ũkũragwo. Nĩ ũgũkombana na gũkũ. Ngĩmũikia magana merĩ ngĩmwĩra we mũthee we ũikare kĩ? Ũikare wĩ maitho. Namba yakwa nĩ ĩno just in case we hinya. Nĩ ndambata. Kumbe ethire na ethamba. Na ĩkĩra ka night dress ka white. Getagwo kamarithi ka nĩ birithi ka nĩ. Getagwo see through. Bas. Mũrigo mani ndaingĩra ngĩuga mbu. Ena gathara mwaki ka nĩ free. Ndonire ũrĩa ndonire free. Bathara mwaki ciana kũ? Komando. Nona ũrĩa igua mũndũ gũtũ Samson onire Delila. Nĩguo ndonire ndaingĩra mũrango. Ambire kũgũthagũthwo hĩndĩ ĩyo ndĩkĩraga mĩwani tondũ nĩndonaga biũ by the way hĩndĩ ĩyo. Ndatheragia gũtheria. Ngiuga bana. Andambire kũrĩa ngũkũ nĩ kũiga ngũkũ kando ũka ani ndacokaga gwĩciria nĩ client ndĩraringa thiĩte mũno. Rĩu nĩ ũgũikara kũu? Ndĩ ĩka ithano. Ĩ nĩ ngũhurahurũka tondũ nginya nĩ tũkũrĩa tũkũcirio nake nyamũ ici chipo ici. Na wĩtĩkie ngoma nĩ ngoma tũkũringa nginya handũ agacomora agacomora nyamũ ĩno. Ngai nĩ agitagĩra andũ ake. Nomenya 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 kanyũngũ gaka ũtarĩ na mũbira nĩ gecama mũno. Kana nĩ ũguo ĩ gecama ta hiti. Na hau nĩho andũ aingĩ mateagĩra network. Ngĩcomorwo. Ũgĩkenera Ngĩcoka mwana. ngĩcoka ngiuga rĩu niĩ ti nĩ ona niĩ ngarigia gũkũ. Nĩkĩo ngo nĩ tũgũgĩthiĩ tũgĩthiĩ Ti niĩ ithuothe. ngahingia mũrango. Na niĩ njĩtagwo Gatũngi ndauma haha ndĩrathiĩ kũnyua ũnjei. Oka. Ngĩmũigĩrĩra arĩ mũikamba. Augaga ngemi kũu. Na nyũmba ĩno rĩ nĩ nene ta kĩ ya rumu ici. Na gĩtanda kiumĩte gĩgakinya oro kũu ona ndakĩrĩ na guoya. Nĩkĩo ndamenyi ndatigĩte nginya soldier harĩa ngĩmwĩra aikare gĩthugu. Rĩu tũkĩrĩkania na rũcinĩ na cũrĩ ngĩka atĩa Nĩ ũkũrara kũu? Ehe. Nĩ ithaa nĩ tũtatũ ngamwĩra reke ngethe mbeca ndĩrabatara mbia. Akĩrĩ weekend. Wĩna hakiri ici na hakiri bado cia mbeca. Tondũ bado wĩna majukumu. Niĩ ngĩcomora kĩndũ anga thaa ikũmi hau. Ngĩingĩra biacara. Nĩ angiire. Onire nĩ agĩa mũthuri. Aikara agagwĩta. Ĩĩ niĩ akĩnyendire. Nĩ ũgũthiĩ? Ĩĩ ndingĩthiĩ rĩngĩ. Mũikamba. Kũrugĩra biribiri hau. Kaba mũgĩkũyũ mũgĩkũyũ ndoĩ ũrogi. Rĩu rĩ Mũgĩkũyũ ndoĩ ũrogi. Rĩu kaba nĩ egũkorogera. Na nĩ ngona ndakona hakiri icio cia atĩ no ũkorogerwo. Ũguo nĩ wĩkaga na ujanja. Story ĩyo ngĩnina atĩa? Njoka ningĩ ngĩkua kangĩ ningĩ. Agĩũka ningĩ nĩ karebi. Gathiĩ kwĩ getwo anga nĩ kana nĩ Fred kana nĩ Bonza kana nĩ takataka. Ndagatwara Kilimani. Twakinya rĩ kũhũra thimũ ndĩkuoywo. Nĩ thaa inya cia ũtukũ. Ngĩmwĩra ĩhĩ ndĩha ĩrauga ĩrauga 580 ndĩha ĩ niĩ ngĩthiĩ wĩra ũngĩ. Akanjĩra ona ndĩrakũrĩha nakĩ na ũcio nĩwe ũkũrĩhaga. Rĩu tiga atĩ gũkũrĩha nakĩ ona ona wandiga haha ngũthiĩ kũ. Na ndaroya thimũ na gate ndangĩingĩra no nginya akorwo na gĩbandĩ na agĩrwo. Kwĩ manyũmba makoragwo na security kari mũno. Ndũngĩingĩra. Ona ndoĩ kũrĩa arathiĩ atĩ nĩekuga ndathiĩ nyũmba A5. Hajui. Nĩ gwĩtwo etirwo erwo ũka nyũmba fulani na atũmĩrwo pin ya location ya harĩa arathiĩ. Ngĩmwĩra tũgũgĩka atĩa? Akĩndora akĩnjĩra ĩhĩ niĩ itakĩrĩ mũru. Ngĩmwĩra nĩ mwana. Ngĩmwona niĩ itakĩrĩ mũru. Rĩu ngĩmenya ici mbeca nĩ cigũthiĩ tondũ ndanyonia nginya nyamũ yake M-Pesa ndarĩ kĩndũ. Nginya gĩbeti gĩake ndarĩ kĩndũ. Rĩu no niĩ ndigarĩte. No niĩ nyiki ndatigara. Wĩheane. Ũkĩoya handũ ha cikĩũrĩre rĩ. Ĩni. Rĩu ũgũthiĩ kũ? Ĩ gatumainĩ kagũithia gĩtĩ. Kagũikara koko wako we. Ĩ kĩũra thoro Nairobi mũndũ ũyũ. Akĩrĩ thoro thoro akĩrĩ kĩndũ kĩoneku watho wa hiti. Hiti ndamũthia. Ĩni. Na nĩwenda wĩke maũndũ ũthiĩ biacara ĩngĩ. Nĩ gũgũthiĩ gatumainĩ ngakĩgũithia niĩ. Sure sure sure. Nĩ irora na nyama kwa nyama? Niĩ ngwĩraga Ngai no ũgitagĩra athuri na atumia. Yaani ũmũthĩ nduĩkire bara. Nditamagania nginya ũrakĩmaka ũkoragwo guoko yani. Yeah, we ndanjia kũthimania maguo ũrathimania we. Yanjia kũmakia. Yani nakuanga, yani nakuanga hivyo ama niki? Ah, tiga maũndũ mau we. Eh, tuhe ũhoro, tuhe ũhoro akĩrwo wĩra ũhoro. Ndũĩ maũndũ maya. Na rĩrĩ nĩ njĩtagwo baba wa mũrĩo. Wa mũrĩo bati ngari ndũbatiĩ kwaga tissue. Akwa ndĩagaga tissue. Ndaingĩra thibitarĩ ndakua manyamũ maya macua ma ma rendi. Ona ndaheaga njeci mũno. Ngamahũra ngari-inĩ. Nĩ gĩũkaga Na ngari gĩtara-inĩ. ĩkona maĩ. Ĩni, nĩ ũkaga mũkĩra mwĩte. Nĩ ũkĩiguaga mbegũ itimanagwo, ĩrĩ kaĩ ndũrĩ mũgĩkũyũ. Ĩ ndĩ mũgĩkũyũ. Ĩ mbegũ ndĩrĩ imanwo, tũtimanaga mbegũ twĩ mũgĩkũyũ. Inyuĩ mugaga ndĩ mwaganu ũyũ okire. Aya, hi guys, na by the way mũtikariganĩrwo gwitũ nĩ ũthĩrũ. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ, bubu mũkũrutana nake kũ? Reke tũtiagĩthiĩ kĩnyũmba, nĩ kĩnyũmba ndikana nĩ ũrĩ waigua kĩnyũmba? Aca. He kĩrabu gĩtagwo kĩnyũmba gĩakoragwo 44. Kĩa mũndũ mũrata wakwa mũno etagwo Charisma Magic. Twakoragwo twĩ member, full member, tiga mugaga atĩ nĩ kũrĩ member, twakoragwo twĩ members a kũndũ kũu. Njohi ndĩngĩanyuirwo, metha itũ yakoragwo ĩ reserved 24/7, ndĩikaragĩrwo gĩtĩ na metha citũ. Yakoragwo hau, hwainĩ wakinya njohi inya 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 inya. Hau metha gatũngi, kamau, weche, mũciri wa gatanga, yũri yũri, tũgabangĩrwo. Twaingĩraga rĩu kũrĩa twaingĩra gako ũkĩingĩra rĩ, nĩ ũro ndũngĩona kĩndũ tondũ nĩ nduma. Wonaga thema ũraikara thĩinĩ, thema ũrathiĩ ũgĩtheragia. No ũkĩingĩra mũrango tondũ uma ũtheri-inĩ, ũkĩingĩra thĩinĩ nĩ nduma. Tũtiagĩkamata kũu tũnyuĩte kĩndũ anga thaa 8 rĩ, niĩ ngĩona mũndũ warĩ mũcaina mwerũ cwe. Hĩ, ngĩona ndikangĩona kana nĩ kũrĩo. Hĩ, ngĩũria kama nĩkĩ ũrĩa rũho ũguo, akĩnjĩra ĩ ona ũrĩa ndaragi na nĩkĩ athakara ũguo, akawa nĩ mũcaina ndaragia. Ĩ ndaragia, arabu ngĩmwona ndakĩmwenda, ndakĩmwenda biũ na nĩ gĩthaka we na nĩ gĩkuĩte. Rĩu thĩna rĩu ngĩmũrigwo rĩu tondũ ndaragia na niĩ ndĩraria rĩ, arabu Ũgwĩka atĩa? Gwĩka atĩa? Ũkũmwarĩria atĩa? Rĩu hau nĩho harĩ na mbĩtĩka icagi-inĩ. Ngĩamba ngĩra wĩita kĩrĩa aranyua mũkande twĩrĩ, ngĩcoka rĩu rĩu aneo twĩrĩ na ngĩra wĩita wathiĩ mũhutie ũmwĩre nĩ ndeka atĩa. Maneana. Nĩ mũgũri wa mũrigo. Akĩhutio akĩrwo nĩ Nĩ ũrĩa. Ngĩmwĩka ũũ, agĩnjĩka ũũ, ngĩmwĩra ũũ, ngĩmwĩheria mũndũ warĩa, ngĩmwĩra We ondoka. Ondoka. Taka taka. Taka taka taka, thiĩ mathiĩ. Akĩehera. Ngĩmwĩka ũũ. Agĩũka. Agĩkuĩrwo mũrigo wake, agĩũka agĩikara haha, akĩmenya nĩ kĩiga. Gĩuthi nĩ gĩecora. Gĩecora gĩkĩ. Rĩu nĩ moko nĩ ngũrangia na ciara. Nĩ ngũhuta, rĩu ndahuta twaragia tũkanyua ngahuta hutia twara ngamwĩka ũũ anga kĩmatũ. Nĩ ekũnyita. Ĩĩ nĩ aranyita na agakena mũno. Rĩu ndona nĩ akena ngamenya ĩyo hau ndagana wega we. No ũra ũra ciĩko na kwaria. Nginya handũ ũkũmũgũthũkĩra. Ũkũmũgũthũkĩra. Ĩni. Ngĩmwĩra nĩ mathaa nĩ makinya nĩ makĩ. Ma gũkoma. Oni, kĩrĩ thaa 10 na andũ nĩ mambiri gũthiĩ. Na ndiragũtiga gũkũ na ndĩna cabi nginya ndaruta cabi cia ngari ngĩcihũri metha-inĩ. Ndageciria ndĩngĩa. Niĩ ndirĩngĩa ndĩna nginya gakari. Nĩ wakua ũmũthĩ. Kĩnjĩka nĩ tayari. Ngari-inĩ. Mbiru ngĩoya ngĩgambia twe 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 ngĩrĩha. Agĩkuma thutha. Akĩingĩra ngari. Rĩu gĩkũingĩra ngari nĩ wathĩnjwo we. Ũkũmũtwara kũ? Rumu cia kĩrĩnyoneki. Nĩ ũkũmwĩra ũrenda atĩa? Niĩ ona thimũ ndahũragĩrwo waga ha gũkoma nĩ gatũngi. Harũ ndĩ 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 zima ĩ. Nĩ ha nguona ndĩna bajeti na ĩ nĩ ha ngũthiĩ. Ũkamwĩra thiĩ hana. Ngagũtarĩria nĩ matano ĩ ambata hana na nĩ maĩ mahiũ. Rĩu rĩ Wĩna meri thiĩ hana maĩ nĩ mahehu. Ũyũ ũtaharia rĩ ũkũmũtarĩria atĩa nĩ ũrĩa ũtarenda wakinya rumu? Harĩa hatikoragwo atĩ na gũtarĩria. Rĩu nĩ wĩingĩre nĩ wĩingĩre wĩtha ũrute nguo wĩthambe nake one ũrĩa ũreka. Ndũnyuire njohi yakwa, ndore nyama yakwa. Nduoka gũkũ, gũkũ tũtirĩ erĩ. We mũthee nĩkĩ ũrenda gũthondeka ndũramenya ũrĩa tũrenda gwĩka gũkũ. Rĩu hau nĩ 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 mũthũa ũrenge igiri. Nĩ gũtindĩkana. Nĩ gũtindĩkana hatikorwo na ũndũ Rĩu ũngĩ. mwana ũyũ tondũ ndarakĩmuonia kuga atĩa? Akenaga. Nĩ ndona he handũ akinyire akĩigua tauga gatũngi. Nĩ gũkena. Akenire akĩigua igua gatũngi. Rĩu nĩ maugagĩrĩria. Ngĩigua tauga gatũngi nĩ gũkena. Rĩu ũmenye rĩu haha nĩ njũkire na njũgũ, maĩ, macoda nĩ njũkire namo, na rĩu ndĩrakinya. Ndaikarire thikũ ici. Mwĩ nake? Ĩĩ niĩ nĩekĩra thimũ ĩkwĩrwo we nĩguo mathaa 24 nĩ mathira gatũma kaigĩrĩra mũrigo nĩ ũkũrira uma. Thikũ igĩrĩ kĩarĩ kĩega ta hiti. Mũcaina. Kĩerũ kĩerũ chwe chwe. Na nginya ũmũthĩ ndiramuona. Ndonaga tarĩ tarĩ njini. Namba yake ndakũheire namba ya thimũ. Gũtirĩ nginya ũcenjia gũtirĩ gũtirĩ na mathabu macio ma gũcenjania thimũ. Nĩtũgacemania hĩndĩ ĩyo. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ mwarĩkia gũtirĩ ũndũ mwaragia. Rĩu rĩu nona mwarĩkania andũ aingĩ marĩkani mũtikorwo mwĩ ndũgũ mũno, mũtikorwo mwĩ friendly mũno. Rĩu we nĩ ngũiga harĩa ndĩrakũiga na niĩ thiĩ macuguri makwa. Tũkĩrĩire mũrigo na nĩ tũcemanirwo nĩkĩ kĩngĩ tũrathiĩ tũkĩũrania. We wonete maũndũ. Na ngagũikia rũkũ. Ĩĩ maũndũ nĩ nyonete mwana witũ. Niĩ niĩ he nganda mũrata wakwa tũkanyua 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 coka agakona tondũ nĩ ndĩranyua mũno andũ arĩa manyuaga mũno rĩ manyuaga njohi marutaga mbia kũ. Nganda ĩgeciria ĩgerie ĩgerie kwa mũrogi. Mũrata wakwa piũ. Nganda yathiĩ. Nona gũkũ kwandĩkagwo itungi-inĩ atĩ Muganga nguvu za kesi. Ndoya namba ndahũra. Athiĩ nginya kuo. Athiĩ erwo arehe kĩna na kĩna na kĩna na kĩna. Atwara. Athiĩ era mũganga arenda arenda ndakaganage mbeca na ahiki. Maũndũ maya nĩmo arenda. Mbia na ahiki. Na wĩra harĩa athiĩ kũria wĩra agathiĩ ahetwo wĩra. Agĩcanwo gũkũ nĩ wega ũngĩgana na mũndũ mũcane haha ũguo mwĩroreri haha gĩthũri macanagwo no nginya mũrogi agũcane. No ndora haha ũguo kana nĩ mũcane. Wĩna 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 ũgũrũki ũcio. Matemaga haha kana rĩngĩ ũgakora mũndũ aimbĩrĩire rĩngĩ handũ no nginya ũtemwo. He indo wĩkĩragwo thĩinĩ guo rĩu nĩguo nderagwo nĩ nganda ĩyo. Agĩcanwo na nganda ĩkĩambia kuona mawĩra ĩkĩambia kuona ciringi. Hey, nganda nĩ ĩrarehe maindoni. Rĩu atĩ wĩra wake warĩ njohi. Na ahiki na wĩra, mbeca iria ararĩhwo mũcara wa kwandĩkwo wĩra rĩ, atĩ ndakahũthĩrwo na ciringi ona ĩmwe, agatwarĩra mũndũ ũrĩa mũganga ũrĩa. Na akĩenda mbia he client wake, agwĩtia nginya ngiri twerirwo, amwĩraga aca. Ona mũmwandĩki amwĩra ndĩrenda rũciũ nĩngenda ngiri 50, haya thiĩ ũgoka thaa 8, agoka kaneo mbeca arĩire akĩrĩa mũmwandĩki na mĩtĩ ĩno juju ici. Rĩu rĩ, nĩ aikara nĩ aikara nĩ aikara, agĩcoka rĩu waikara kwa mũganga rĩ, nĩ ũthiaga ũkerwo rĩu ũthiĩ level ĩngĩ, ũingĩre rĩu Illuminati. Ndĩrakũhe story ĩrĩa aheire, na ndĩrakũhe story ya mũndũ maithe wakuire, by the way ndarĩ muoyo. Akĩrwo rĩu harĩa twakinyania nawe rĩu, rĩu nĩ ũbatiĩ ũthiĩ level ĩngĩ. Ĩndĩ ũrabatara gũtwarithia ngari. Ũganga ndũngĩgũra ngari. Ũganga nĩ tũbia tũtũ tũnini ũrenda twa ikeno. We mũhikia wa mũgeithia agagũbuata. Wenda mbia ũkona, tũndũ tũtũ tũnini ndũkaga, ikeno icio ndũkaga. No rĩu wenda gũthiĩ to the high class, rĩu no nginya rĩu ũthiĩ ũingĩre kwa Illuminati. Ngandekĩrwo rĩu ũrĩa ũbatiĩ gwĩka. Ndakwa story ndĩraheagwo nĩ mũndũ wa mũrata wakwa. Ũthiĩ ũrehe mbica ya mamu wanyu, mũrataguo ũrĩa wĩ hakuhĩ mũno nawe na mwana waku. Mũrata waku ũrĩa ũkuhĩrĩirie mũno biũ na mwana na mamu wanyu. No tũtikuoya marĩ othe, tũkwamba kuoya ũrĩa ũgũtwĩra. Kandekiuga ĩkonere na mũrata. Mũrata nũ? Nĩwe. Gatũngi. Niĩ ndĩrakũhe story cia ndaheirwo ngĩathamia kanua. Akĩneana mbica yakwa. Ngwĩre Ngai nĩagitagĩra andũ ake. Rĩu rĩu hakiri ciao tondũ ciake tondũ nĩicamire maũndũ maya na raha ĩno rĩ. Rĩu enda rĩu twarithia Mercedes na ma Range Rover na ngũre manyũmba, rĩu nĩguo eciria rĩu. Rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ areciria, areciria rĩu kumĩra. Aneana gũgũthiĩ atĩa? Mbica nĩ aneana kũrĩa. Aneana atĩ erirwo rĩu ĩtemagwo, we nĩ aheane auge nĩ sawa nĩndamũneana. Atĩ ĩtemagwo ngoũ kuma konero nginya konero, ndiũĩ kana twamĩtaga triangle. Ĩrengagwo na kanyũi. Yatinĩka, we ũkũgũthwo nĩ ng'ombe na kũu na iteke, ũigue nĩ waku, kana swimming pool, kana o gĩkuũ oro ũguo kĩa ngoma. Atĩ yakwa yathire gũtinio ĩkĩrega. Na ũngĩkorwo wĩ wa wĩ wa Ngai, thakame ya Jesu nĩ ĩkũgitagĩra. Ndĩngĩtemeka, atĩ yakwa ĩkĩrega. Augaga ũguo nginya twĩna pastor wakwa akĩheana story ĩyo. He. Rĩu rĩrĩa tondũ ndaretiga kwamba kũneana mamu wao na mwana. Arakaga kũneana arata. Rĩu agagĩcoka agagĩciria atĩ mũthenya ũmwe rĩ, agĩkuĩrwo nĩ mũndũ wao, akĩnja ndĩmũtware tũkone mũndũ wao wakua gĩcagi, tũcoke nake. Nĩ gwĩkĩra ngari maguta, ngĩthiĩ ngĩmuoya, nĩguo nĩ mũndũ wa mũrata wakwa hakuhĩ mũno. Tũgĩthoka nginya kũrĩa mocarĩ, tũkĩona mwĩrĩ wa tata wao, anga mama wao. Makĩrĩkania tũgĩcoka Nairobi. Rĩu tũkuĩte we na mamu wao. Tũgĩcoka twĩ njĩra tũgĩũka rĩ, na mama wao. Nĩ mama ũyũ wakuĩte. Tũgĩcoka twĩ njĩra rĩ, rĩu mamu wao nĩ arathiĩ akĩmwĩra, nĩwona rĩu ũrĩa gatũngĩ na gakari, maica maya nĩmo nyendaga ũikare, you know, nĩ ngũhoyagĩra mũno, mahoya makwa nĩ ngũhoyagĩra, ũthiĩ ũce ũguo ũguo, tũũndũ tũu ũguo, nĩwona i, mamu wao nĩ akenaga mũno, nĩ akenio nĩ gakari kau mũno, tũkĩiga mamu wao mũciĩ, tũkĩoya barabara ya Nairobi tũharũrũ, mwanake akĩambia kũhingũkĩra. Akĩnjĩra nĩ wamenya niĩ nĩndaingĩrire kwa Andũ aya. Kwa aganga. Ngĩmũria kaũgũrũkaga ng'ania. He ndaingĩrire na maũndũ makwa makĩagĩra. Niĩ ta rĩu itangĩthĩna nĩ mbeca, ndetha mbia kĩrĩa mũndũ ũcio thiaga ngetia. Niĩ ndĩrenda mũhiki rĩ, anga no ngĩmũgeithia tu hai. Agabuatwo, ngĩmwĩra atĩ nĩkĩ ũrauga. Maũndũ maya nĩ riri, nĩ makoragwo me riri, ndĩrakwĩra ũndũ njĩkĩte rĩu. Ona thaa ici ingĩbatara mũhiki. So nyume ngari ĩno harĩa ũnjemanie na kairĩtu ndĩkone nĩ kega, no gũkera gũkera hai. Gakũhũra makinya merĩ matatũ kahũndũke. Ĩ mbeca nacio. Mbeca na rĩu akĩhingũra gĩthũri. Nĩ nĩwona haha ndakarirwo. Ngĩmwĩra we kagũrũ kana nĩ banji kana nĩkĩ. Yake ndĩrakũhe true story. Na rĩu tiga ũguo ndĩrakũhe, rĩu ndĩrenda kũingĩra Illuminati. Rĩu maũndũ mekuo. Na andũ wonaga mena mbia. Andũ mena maũndũ. Ĩni makuanĩte gũkuania. Ndũtiga kwĩrirĩria maica ma mũndũ ũrĩa ũngĩ. Atĩ wendage maica ma gatũngĩ tondũ ũrathiĩ na Range Rover, kana ma Gugu tondũ ũrathiĩ kana na V8. Ndũrĩa Ngai akũrathime o kahora, tũtige ũrimũ. Agũtware oro kahora na pace yake. Ĩni. Tondũ menya wenda gũikara ta na niĩ he kũrĩa thiaga nĩ gũgũtwara. Rĩu njũrie ũgũcoka gũka kũhonoka rĩ? 2023. Nĩguo ngũnyua njohi haha Gĩthũrai. 45. Tukanyua mũno rwĩmbo rũrĩ rwa Joy wa Macharia. Na kanyina gathũri biri gatũngi biririnda. Tũngĩbirinda rwĩmbo ndaroĩ rwa birinda. Ibirinda biririnda. Ngĩgũtha mĩcinga 3. Kĩndũ thaa 11 rĩ ngĩkua andũ twarĩ nao ngĩmera ngĩmaiga 44. Tũcoka tũkĩhĩtania nao. Tũgĩkorwo na mũtwe mũno nao tũgĩtigana. Niĩ ngĩhoya ngĩoya ngĩoya waiya Thika Road. Na kũingĩra Thika Road ũguo. Nĩwe ndambĩrĩirie kũrĩra. From nowhere na ndĩ wika. Kũrĩra. Ngĩcoka ngĩambia kũina nyĩmbo. Mwĩroreri niĩ ndĩretwo na gĩkũrinũ kuma ndĩ mũnini. Ndambĩrĩirie kũina nyĩmbo cia kũrinũ. Roho agĩnjikũrũkĩra ndĩ barabara kũrĩra kũhoya kũrĩra kũhoya. Ngĩcoka ngĩigua he mũndũ tũraria nake kwaranĩria ũguo tũraranĩria nawe. Ngaria agacokia nake akanjĩra. Ernie tũgĩtira maũndũ maingĩ marĩ maingĩ mũno. Mũracira nao nĩ ũramuona kana nĩ Ngai? Ndiramuona nĩ Ngai. No ndiĩ ndiramenya tondũ ndĩ mũrĩu ndirarigwo nũ tũraria nake. Njokaga gũcoka gũcokia meciria thutha ngona mũndũ ũcio arĩ Ngai. Ngagĩkinya handũ nginya ngĩhoya na ngĩhonoka na no ũrandeithia nginya kũhoya na ngĩhonoka ndĩ barabara tũrĩ erĩ nake. Na ũkĩhonoka. Ngĩkinya ngĩoya thimũ ngĩhũrĩra mami. Ngĩmwĩra mami reke ngwĩre nĩ ndahonoka. Akĩnjĩra mami nĩ amenyire ũrĩa ndamwĩra ndi ndamwĩra ũguo rĩngĩ. Akĩanjia gũkena akiuga gambu. Ndona thaa 11 cia ũtukũ ndamũkĩria na thimũ na akĩoya thimũ. Akiugĩrĩria mũno kũu akĩnjĩra ũtũrie na kĩ na kĩndathima biũ. Ngĩcoka ngĩkinya nyũmba ngĩthiĩ ngĩũkĩria andũ akwa. Mũtumia nĩ ũkũmũkĩria? Ĩni, no nginya gwakwa gũkĩrwo na kana nĩ thaa cigana ndaingĩra. Ĩyo nĩ sheria. Ona rĩu? Na niĩ ndirĩ mathaa, niĩ ndĩ mũthuri mũgĩ. No nyingĩre thaa 4 cia ũtukũ, no nyingĩre thaa 4 cia kĩroko, no nyingĩre thaa 9 cia ũtukũ, no nyingĩre anytime. Gũgĩkĩa. Ĩĩ gũgĩkĩa. Ndĩrenda gũkĩra atĩ ũthiĩ wĩra nĩguo ona ndĩraingĩra. Na nĩngũkũra ndeciria ũndũ ũngĩ amba ũtige gũthiĩ wĩra. Ngĩracĩtie. Mũrigo akĩrĩ wakwa ndũni. Tũragiana nĩkĩ? Ndũrĩ dictator njũru. Aca ti dictator. Eh. Eh mũtigetĩkĩra ona inyuĩ gũikarĩrwo nĩ atumia. Kũu no kũrũma ũkũrũma agĩcoke agĩthiĩ. Ĩĩ nĩ athiĩ kũrĩa arathiĩ. Niĩ ona ndaingĩra nginya thĩ ena nguo cia kanitha. Ngamwĩra ndeciria ũndũ ũngĩ amba ũhorere kidogo. Kana ume na niĩ nyume. Tuonane Jumatano na hĩndĩ ĩyo nĩ Sunday. Rĩu rĩ ũkĩra mũtumia nĩ wahonoka. Ndetĩkiri. Ndetĩkirie. Ngĩmwĩra mũgĩthiĩ kanitha mũnjũkĩri. Tũthiĩ kanitha. Ciana nĩcio ciokire kũnjĩta. Baba, si ulisema unaenda church? Amka. Ngĩũkĩra ngĩthamba tũgĩthiĩ nao. Tũgĩikara kanitha. Harĩa thutha tũikarĩte ũguo kanitha gĩkĩanjia gũthomwo ũrĩa mathomaga ũrĩa mathomaga ũrĩa mathomaga. No na rĩrĩa gũthiaga atĩ rĩu nĩ gwatuĩka rĩu mũndũ ũrĩa ũragaya gĩthomo oe microphone rĩu atongorie gĩthomo. Niĩ ndacomokire ũrĩa ndĩtũire kũrio. Ona he mũndũ wandeng'eririe ndicokaga kũigua aca nĩwe wakĩte kũndeng'eria thutha akĩrigwo mũndũ ũkagũrũka. Rĩu akĩona ndaheherera ũrĩa tondũ ndakinyire harĩa mbere ngĩmũheherera ngĩmwĩra ndĩrenda kũhonoka rĩu. Ani ndĩmũteng'erie ngahũma. Ũgĩkĩhoerwo. Ngĩhoerwo ngĩhonoka. Na itanahonoka rĩu gĩthutha-inĩ gĩkĩ nĩ ngũka nginya ngetwo nĩ mũthuri mũrata akanjikaria thĩ handũ akangũrĩra cuba 4 akanjĩra rĩu nĩwamenya nĩ ũgũrũkĩte. Rĩu we tiwe gatũngi rĩu. Ũgũrũkĩte nĩ ũgĩte gĩko wĩna waganu nginya ndũraenjwo. Agĩthomera biũ irio ũrĩa ũngĩthomera kĩĩ gĩaku. Biũ akĩhe ndawa ĩtarĩ ndariganĩrwo nĩ ndawa ĩyo ndaheirwo. Na agĩcoka akĩnjĩra ndathiĩ. We rĩu waigua nĩ ũkũmena ũmene. Rĩu ngĩcoka ngĩambia gũcokia meciria na ngĩona mũthuri ũcio anjĩra atĩa. Na nĩ ma nĩ ngũrũkĩte. Nginya wĩra nĩ ũremire. Gũtiarĩ Uber by the way twarutaga wĩra wa twarutaga wĩra wa kwarĩ mbeca mũno. Wakuaga andũ atatũ kana andũ ana ũkona ngiri ciaku 10. Kwarĩ na mbia ta gĩtheri. Ona bado ũrĩa wĩ njohi-inĩ ĩyo no ũrahũra thimũ ũkona ũra organize mawĩra. Na nĩ imwana igĩrĩ ngari cirathũkũma na ngari ciaku kũrĩa. So gacigo karĩ float yarĩ njega. Ũratũmĩrwo ũkĩnyuaga. Basi we na indo nĩ nyingĩ. So nĩ anjĩrire tũkĩmenyana na andũ ahanaga ũũ. Akĩhe ndawa, akĩhe ndawa. Rĩu nginya wĩra nĩ ũremire. Marũa bau maheaga wĩra nĩ matigire kũhe wĩra nĩ maheire andũ aingĩ. Ndaheagwo nginya wĩra nĩ kwa nĩ andũ obici ta ya Churchill. Nĩ matigire kũhe mawĩra mau maheaga tondũ o thimũ mahũrĩra. Karebi. Ĩĩ ni mahũrĩra thimũ matarakĩnyona. Nĩ ũgũtũma ndĩratũma mũndũ, ndagũtũma maita merĩ ũgathiĩ ũkaiya customer ũrĩkũ. Customer agathiĩ athiĩte. Nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa njohi. Hakĩrĩ hakĩrĩ twanyuire njohi mũno thikũ igĩ. Mũthũngũ ũngĩ agoka. Akahũrĩra thimũ ngamuoya airport. Ngamatwara Lang'ata mathiĩ makoya makoya BNB kũu. Na mũtumia wake na na twana twĩrĩ. Na akanjĩra ndĩna mbia na nĩnjũĩ wĩ mũrebi. Ũmũthĩ hwainĩ ũke ũnjoe. Ngathiĩ ngoya mũthũngũ na mũtumia wake. Ngũmũtwara kũ tondũ ndĩmũtwarire mũgithi kũrĩa thiaga mũgithi. Ndakĩrĩ na kahiũ. Na niĩ ndamenya ndĩ na kahiũ ndĩ na kahiũ ndamenyaga kũhũthĩra. Nĩ cuba na mzinga. Red Label ĩ hau na Guinness. Kamata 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 kamata. Rũcinĩ rĩ tũkiuma kĩrabu kĩndũ thaa 4 cia rũcinĩ. Ona tũtigũtwarithia ngari yakwa tondũ nĩ ngũrũkire. Magĩtia ngari. Tũgĩkuo nginya Lang'ata. Ngĩthiĩ ngĩkoma gĩtĩ-inĩ nĩ ndirikanaga ta gĩkĩ. Kĩndũ anga thaa cia mũthenya. Harĩa ndagurumũkĩire rĩ, hakiri cianjĩrire uma. Mũndũ nĩ mũtwe nĩ ũthiaga ũkora. Ngiuma rĩu ndikoma tondũ ndiagĩũkĩra ũũ. Mũthũngũ Ndokĩrire ekũ hĩndĩ ĩyo? marĩa kũu rĩu me kũu na bamĩrĩ yake. Metũ. Niĩ ndokĩrire street. Rĩu mũrango tondũ nĩ mũrango warĩ wa gĩcicio wothe. Ndathire mũrango ngũthĩte mũrango wa gĩcicio. Ndendaga kuma. Nĩ ndĩ ngoroba ya kĩ? Ndarĩ ngoroba ya 28. Ũngĩaharũrũkire. Ndanyitĩirwo hau. Makĩnjĩra nĩ marĩ wĩ mũgũrũku rĩu we. Ndanyitĩirwo mũrango ngiuma. Tondũ hakiri ciakwa cianjĩra nyume thiĩ. Tondũ ndambire ngĩambe kũrigwo nĩ kũ ndĩ. Nĩkĩ ndĩreka gũkũ kwĩna nginya icicio. Hakiri ikĩnjĩra oya mũrango tho thonga. Ndanyitagĩrwo hau ngĩthiĩ. Niĩ ngĩharũrũkĩria ũguo. Mathikano mathikano ũguo. No rĩu Ngai nĩacokire agĩkũhonokia. Rĩu niĩ kĩrĩa kĩrĩa kĩngenagia mũno nĩwona mũciari na mũtumia na na andũ maikara makĩmenyaga ũguo gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũkoragwo atĩ mũtumia waku nĩ arakũhoera mũciĩ nĩ arakũhoera arata aku nĩ marakũhoera mũtumia wakwa anjĩraga nginya thaa ici atĩ nĩarutaga taithi yakwa na mũhothi na akauga nĩ wa mũthuri na we wĩ hau mũtumia mũthuri waku nĩ karewa na maũndũ areka na gũkũ nja mataragũkenia kanitha-inĩ kũrĩa ũthiaga thiĩ wĩigagĩrĩre kĩndũ kĩu no gĩkĩ nĩ gĩa ithe wa ng'ania gĩkĩ nĩ kĩa ngũgĩ mũhothi ũyũ nĩ wa ngũgĩ sadaka ĩno nĩ ya ngũgĩ taithi ĩno nĩ ya ngũgĩ ndagĩka ya mũthia no agakũrũmĩrĩra rĩu nĩguo mĩtĩ ici gũthiaga kũmenya ũrĩa mekaga Rĩu thaa ici mũthiaga kana na mũtumia? Ni. Na ngĩheo nginya wĩra na ngĩheo wĩra wĩtagwo wa Mercy Ministry. Nĩ twĩtagia irio mũthenya o mwaka mwaka rita tũgetia irio nyingĩ mũno cia kũhe andũ arĩa matehotete kanitha na rĩu na society ĩrĩa ĩtũkuhĩrĩirie community ĩrĩa area ĩyo andũ akũrũ andũ arwaru arĩa matarĩ na ũhoti wa kwĩhe irio tũmaheaga irio. Rĩu nĩ ngoragwo ndĩ coordinator wa team. Na rĩu kĩhonoko nĩ ũtũirie. Kĩhonokio nĩ ndũrĩtie na nĩ kwega kwa Jesu. Kwa Ngai nĩ kwega biũ ndũkanerwo nĩ mũndũ. Ona he mũini waugire ona injaga maũndũ maingĩ na njage maũndũ manene ndĩ na Jesu ndĩ sawa ndahĩtĩtie. Gĩkeno kĩa wa mbere wambaga ũkagĩa gĩkeno. Stress igakweherera. Thayũ. Thayũ mũingĩ ta kĩ. Na ciringi yaku nĩrakindĩra mũhuko. Wona ngiri yaku ĩmwe wagaya wagaya nĩ ũrĩtigi cĩnji. Nona arata arata yes nĩ ũkĩ nĩ mekũhehera kidogo no menye he arata ũngĩehererio makũherere kidogo nĩgetha ũhote gũthiĩ harĩa mbere tondũ nĩ marekĩra mburoko tondũ wona ngiri ciaku twendi wona ngiri 100 niĩ ngĩnyuĩte ngari ĩgathira ngari nyendetie ngari ngera mũtumia ndaiga mbia saving saving account nyongerere ngĩre ngari njerũ Mombatha ndathiaga ngagucio na ndarumĩte nginya mũndũ wa bengi Theira aregete kũne mbia tondũ atĩ nĩ wĩra ũkũikara mĩeri 3 nĩgetha ũrute ngĩmwĩra nĩ ciakwa kana nĩ ciaku hĩndĩ ĩyo mũrigo kũrĩ na gũtherũka ũratherũka mũnyangatĩ na nĩ njagire mbeca rehe indo kana nyingĩ na kũu thĩinĩ Aikone. Ah, arĩgĩka atĩa ndahũrire mbara ngari ng'ima nginya ũmũthĩ mũtumia ndagaja cia mbia cia ngari cia Mũtumia ũcio nĩ akona Ngai. Ũcio no ũcio direct nĩ akona ũcio nĩ akona. Rĩu nĩ wamũhoire mũrekera kana nĩ akũre warekwo nĩ Jesu warekirwo nĩ andũ othe? Kaĩ ũthiaga atĩa tigo Jesu arauga. Ĩĩ akũriganagio na akariganĩrwo nĩ nginya mathirĩ macio manakũtangia gũka kũnjĩra atĩ atĩ twa ma ndakĩre ndagĩtuĩka kĩũmbe kĩerũ rĩu ndigĩtio gũbatithio na nĩngamwĩta gĩbatithio gĩakwa gĩgakorwo gĩ kĩnene mũno tondũ no nginya ngarindwo rũĩ nĩgetha rĩu marĩa matigarĩte tondũ matiagĩte maroro rĩ rĩu matherere mathiĩ rĩu mathiĩ biũ matherere rĩu menye rĩu niĩ ndatuĩka kĩũmbe Nĩ wona ta watirie ũtonga mũingĩ mũno. Of course. Nĩ andũ arĩa tũrutaga wĩra nao kĩambĩrĩria rĩ andũ aingĩ mena matatũ ithatũ inya mameturwo gũkũ barabara irakua andũ. We no ikeno tu. Niĩ nĩ ikeno ta mbara niĩ ndacihũraga kĩrĩu biũ sasa. Niĩ ndiakoragwo atĩ cia ribathi. Woimire ona mũrĩo ta thenge. Good. Rĩu nĩ hĩndĩ wauga wa mũrĩo. Kai. Ta ta thenge. No Ngai nĩ Na gũtirĩ kũrenga gũtirĩ kũrenga mwaki. Nĩ waga mbeca ũmũthĩ, rũciũ nĩ wamenya nĩ ũgaciona. Nĩ ũkarĩha. Rĩu ĩ ona nginya waiters nĩ maramenya ah ũyũ nĩ customer. Gũtirĩ kwĩrwo atĩ anga ndũkũneo. Ĩhĩ mũrigo mũnengere. No agoka gũkũ rũciũ hwaĩ-inĩ na 200,000 na atũigĩrĩre kĩ? Na atũigĩrĩre mũrigo. No gũtirĩ kĩndũ kĩega ta gũtiga rĩu ũndũ ũcio mũru ũreka ũcenjie na ũmenye nĩ hakoragwo na mbĩtĩka tondũ menye wathiĩ watiga kũnyua njohi ya cuba wage mbia cia gathuri ngui kau ũharũrũka by the way no ngĩona kĩromo gĩakwa nĩ gĩkoragwo gĩkĩhĩu haha nĩ ndacinĩtwo nĩ njohi rĩu ũthiĩ ũharũrũke according to mũhuko waku ũrĩa ũrauga rĩrĩa ũkona nĩ wanjia kũnyua njohi ya 50 ũkarĩo. Menye we we. Rĩu menye rĩu nĩ wathonga na kũyutani no Ngai okire. Nĩwona nyonaga andũ makorerete andũ njohi-inĩ marikĩte biũ, ũkanjia kũrakario nĩwe na kũmũnegenia. Ndũngĩmũruta hau. Ona niĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩandutire. Niĩ nĩ Ngai wandutire. Tondũ niĩ ndarikĩte gatagatĩ. Rĩu hau nĩ Ngai ũgũcomoraga. Ona rehab ndĩngĩgũteithia. Ona mũkũgũ ndangĩgũteithia. Warika harĩa gatagatĩ ka njohi na ndawa na bangi na takataka icio. Nĩ No Ngai Ngai. nĩ Ngai oke akuoye tu na tha ciake. Kwanja harĩa waigua mũndũ arathiĩ ũramũnengere 50 akaingĩra harĩa akahũra flash akauma. Mũndũ ũcio nĩ athonga. Na he mũrata wakwa wagũire ini twĩ kĩrabu. Agĩkua. Ĩni au anjĩrire ndaigua ndu. Nyona tarĩ wana. Kumbe mũndũ ndarĩaga na nĩ nĩ watunya mũtu ndĩrakwa tũnuthu. Ndĩrathirĩrĩte rĩrĩte rĩrĩte. Aigua ndu nĩkĩ ekire no gũthima. Nĩ kũgũa rĩagũire. Twanjire ndaigua haha. Ndaigua ndu. Ndu ĩyo kumbe nĩ nyamũ rĩagwa nda. Tũkũmũtwara thibitarĩ nĩ mũndũ nĩ mũhehu. Tondũ wakua no nginya ũhehe. Ona ũngĩ ningĩ atũraga acanaga mũgũka na bigiji. Aragũire ũguo aragũire ũguo twĩ nake. Kũgũa gũteng'eria thibitarĩ atĩ mara hatirĩ. Nĩ bigiji ĩno nĩ yohire na ndarĩaga. Nĩ makundĩkirwo nĩ bigiji. Ikeno nĩ mũndũ arĩa nake na arĩa akĩmenyaga he handũ he hĩndĩ ĩgũkinya. Tũkĩrĩkĩria ũngĩenda kwĩra mwĩroreri atĩa? Nĩ ũndũ ũrĩa ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa bata mũno rĩ, waganu ndũrĩ warĩha kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ, maica nĩ maku mwĩroreri. Maica ti ma mamu wanyu na ti ma mũkaguo na ti ma mũndũ wanyu, nĩ maku wĩ wika. Ũndũ wa gatatũ especially niĩ nyendaga nĩ nyendaga mũno kwarĩria mũrebi. Ũngĩhĩtia ũkue mũrebi, we ndwakua, mwene kĩrabu augaga enderia arĩa matigara acio maranyua enderia tigana na ũcio ũkuire ũcio nĩ athire nĩ arĩkirie ũhoro wake na the more ũranyua the more arambatia ngoroba rwai na kamuru no we ndũrĩ na kĩndũ wĩna we ndũrĩ kĩndũ tiga thurarĩra ĩno wĩ mwĩrĩ na nginya rĩngĩ ona nĩ nderũku na rĩngĩ ona ti mbia ciaku rĩngĩ ũranyua ũranyua nginya mbia cia kũhoerera rĩu we nĩwe na maica maku na gũtirĩ mũndũ ũgagũteithia na gũkua no mũhaka tũgakua na ũgeciria atĩ tũtigakua no ũrakua ũkue atĩa tiga gũkua na mĩaka 30 na mĩaka 20 na mĩaka 35 na mĩaka 40 Ngai ahete mũndũ mĩaka 70 na akuongerera akauga na nginya no ĩkinye nginya 80 ũrenda gũkua na mĩaka 40 nĩkĩ tondũ niĩ ndĩ na 40 niĩ nĩ ndĩrambĩrĩria maica Rĩu nĩ hĩndĩ warambĩrĩria maica. Ngai arandĩthire ndĩrahonoka ndĩna 39 tondũ ndahonokire ndĩna mĩaka 39 rĩu Ngai akĩnjiguĩra tha ngĩthiĩ ngambia maica akĩka atĩ akĩngutha no menye wĩ kũhutia 40 na nĩ ũremetwo nĩ gũtiga rĩu we nĩ Ngai agũteithie mũno tondũ menye maica mambagia 40 ũguo tiga tiga waganu tiga njohi tiga bangi tiga mũgũka na mũndũ ũngĩhota gũgũteithia no we mwenyewe kĩndũ gĩtagwo rehab ndĩgũteithia ndanathiĩ kuona rehab kuona andũ makarĩhĩrwo mbeca nyingĩ mũno nĩ njo nĩ ara nĩ ara nĩ family ciao na ũmenye the moment waingĩrio rehab arata arĩa maranyua nao makoheragĩra othe gũtirĩ mũndũ ũngĩhotwo na ciringi ona ĩmwe atĩ tondũ Ngũgĩ nĩ aremererwo nĩ tũmũtware kũna hakuna andũ anyu nĩo makuaga mũrigo no ũgĩcomoka ũguo rehab thikũ ya kerĩ ũkoragwo ũkĩũrĩria arata ang'ania meha tondũ we tuĩ watuĩte itua rĩu rĩa gũtiga Nĩ andũ magũtwarĩte. nĩ gũtwarwo watwarirwo nĩ family tondũ nĩ makũiguĩra tha magĩgũtwara no we mwenyewe no ũtue itua na mũndũ athiĩ arengete kahora kahora tondũ kũrĩ maremagwo nĩ kũrenga oro rĩmwe niĩ ndarengire o rĩmwe tondũ ti nĩ ndendire niĩ nginya mũng'aro ndiguire mũng'aro We wa no kĩrenga no kĩrenga. Ndarengire ũguo na story ĩyo ĩgĩthira na mũng'aro nginya ũmũthĩ ona nĩ thiaga gũthiĩ irabu niĩ nĩ ũkũnjĩta igongona rĩaku njoke tondũ rĩngĩ nĩ ũrenda mbeca na wĩ mũrata wakwa na niĩ nĩ ngagwĩta Na ndũngĩnyua. Tondũ nĩ njĩtaga nginya andũ kanitha na magoka niĩ ndikũnyua juice kahũa tũcai nginya mathaa marĩa makwa marĩkinya ma gũthiĩ maũndũ-inĩ mangĩ ndikũnyua njohi ũguo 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 ti atĩ tondũ ndatiga njũre kwanyu tondũ ndora no ngoka rĩmwe mũthenya ũmwe rĩngĩ after mwaka ndĩririkanie rĩu ndatigire na nginya ndathiĩ magongona mao manjĩta ngakora he kĩrĩa ndĩrakora na ngathiĩ macuguri-inĩ ma macuguri-inĩ makwa ũguo nĩwe woe magũrũ maku uge rĩu kuma ũmũthĩ Nĩ ndatiga. niĩ ndĩ ngoge nĩ ndatiga Mũndũ angĩenda gũkinya tũhe namba yaku ya thimũ mũndũ ũngĩenda gũkwaria mũndũ angĩenda gũgũkinyĩra. Nĩ ũndũ wa biacara nĩ ndutaga wĩra wa online taxi nĩcio ciĩtagwo Uber na Bolt na nĩ ndiraga na car hire na bado mawĩra ma MC ũngĩenda we MC ũgũtinda agĩkenia andũ kũu kwanyu nja no bado no ngũka ũngĩhũrĩra thimũ nĩ ngũka na ũngĩenda mũndũ wanyu ũremereirwo mũtondo-inĩ ũcio nĩ aremetwo nĩ njohi gwitũ kanitha tũkoragwo na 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 service ya ya rebi tũmĩtaga nĩ ya rebi Sunday kuma thaa igĩrĩ rũcinĩ nginya thaa inya mathaa merĩ magathomithio for free. Na makaheo cai na mũgate rũcinĩ, na Njuma nĩ mokaga hwaĩ-inĩ, na nĩ maumaga kambĩ mahau, kambĩ ya hau Ũthĩrũ, magoka kanitha, makaheo kiugo, makanyua, makarĩa cai na mĩgate ĩyo, magakena. Gũtirĩ kwĩrwo honoke ĩhĩ. Ũguo ũngĩenda, ũngĩkorwo wĩ hau na no wĩtwĩrirĩrie, nĩ ngũheana namba yakwa ya Namba thimũ. Yaku ya thimũ. Namba yakwa nĩ 0728 567 281, na Gĩkũyũ nĩyo 0 7 2 8 5 6 7 2 8 1. Gatũngi Msafi Reborn. Tũkwaragia ũhoro wa past, na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga mũno wone Ngũgĩ agĩtwĩta ithuĩ twaremeirwo na kũu ndoro-inĩ nĩ tondũ waku we wĩ hau na wĩ mũremerere. Ndaitha tondũ wakwa niĩ, obvious, niĩ am changed man, nĩ njenjetie already na ngoka na ngona ũtheri. Atwĩtaga nĩgetha tũke haha nĩ ũndũ wa we ũkuamĩte na nĩ ũragia atĩrĩrĩ, niĩ ngiuma kũndũ gũkũ atĩa? Right, yeah. No ũremwo nĩ gũkinyĩra Ngũgĩ, toguo niĩ ndĩmũkinyĩrire ũmũthĩ na ndoka no through so, ũndũ tondũ nĩ ũkwĩrorera YouTube, through wa wĩrorera nĩ ũgũtũma ũcenjie na ũthome na rĩakwa. Ndũgeterere ũthome na rĩaku. Ndũgeterere ũthome na rĩaku, tondũ no korwo rĩaku nĩ rĩgakũraga taguo. Ndakwĩra mũndũ ũcio nĩ twathikire, ũcio waingĩra Illuminati nĩwe twathikire, tũgĩthiĩ tũgĩtigwo muoyo to Ngai naregire na ithuĩ. No we tondũ nĩwenda kũneana aya na mena thakame ya Kristo rĩ, ũcio nĩwe wekire atĩa. Ũguo ũtanakinya handũ ha andũ mathome na rĩaku, thoma na rĩakwa niĩ. Ndakwĩra waganu ndũrĩhaga, nĩ hathara, nĩ hathara theri. That's Na beautiful. nĩ nyendaga mũno kũhoya, tondũ kuma ndahoya ndahonoka, ndaheirwo kĩheo kĩu gĩa kũhoya, na nĩ thiaga rĩngĩ ingĩhĩtia rĩngĩ thiĩ thibitarĩ kuona mũndũ mũrwaru, nĩ njiguaga ndĩ na kĩwendo kĩu gĩa gũtiga ndarathima andũ kũu. Ndũgĩtiga wa kũhoera rĩu gũkũ. Rĩu nĩ ndigaga ndera Ngai kĩũndũ na Ngai akanjigua, tondũ nĩ he kiugo nderirwo ndahonoka, akĩnjĩra, "Wĩra waku nĩ kũnjĩra." Kĩu niĩ nderirwo nĩ Ngai we mwenyewe. Wĩra waku rĩu, niĩ wĩra wakwa nĩ kũmwĩra na ũmenye werwo ũguo nĩ direct line. Ndũgũtinda atĩ ũgĩthiĩ he Ngũgĩ nĩgetha ũkinyie anga harĩa we njĩra nĩ ngwĩka ũrĩa ũre. Ũguo nĩ hoyagĩra andũ, na nĩ ngũhoera TV ĩno, na hoere kũndũ gũkũ, na hoere we ũrĩa ũrora mwĩroreri, na we ũremereirwo nĩ gũkũhoera, na wetĩkia ihoya nĩ rĩrutaga wĩra. Reke tũhoe. Thank you. Hawa mũthingu, we ũtũraga tene na tene, we ũtũĩ na marĩtwa maitũ, o we wombire igũrũ na thĩ na ũgĩcoka ũkĩona nĩ wega ũmbe mũndũ, na mũndũ ũcio ahana tawe na nĩwe ithuĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ ndauga nĩ wega mathaa ma mĩaraho. Ngai witũ, nĩ twĩkĩte maũndũ mega nĩ tondũ nĩ tũhete ũgima mwega wa mwĩrĩ, ũgatũhe gĩkeno kĩa ngoro, ũgatwehereria ikuũ, Ithe witũ, ũgatwehereria ng'aragu, ũgatũhe mĩĩrĩ mĩega na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Tũrĩ akenu gatũrũme ka ũthingu. Mũini wa rwĩmbo raini rwĩmbo rauga atĩ ona ingĩaga maũndũ manene, ndĩ na Jesu ndĩ sawa. Ona ithuĩ mũthĩ tũrauga ũguo twĩ na Ngũgĩ mathaa maya ma hwaĩ-inĩ, tũngĩaga maũndũ macio manene merahagwo namo nĩ andũ, twĩ na Jesu twĩ sawa, tondũ ũcio no ũhingũraga mĩrango na nĩwe ũrathimaga andũ ake. Nĩ ngwĩtĩtwo gũkũ kwa Ngũgĩ TV na nĩ ngenete nĩ mũthuri ũyũ gatũrũme ka ũthingu. Nĩ ehete Ithe witũ kĩndũ gĩa bata gũka mĩtambo-inĩ nĩgetha ndĩonani na njĩre andũ kũrĩa ndatũraga na ũrĩa ndahanaga na ũrĩa rĩu thaa ici harĩ nani, tondũ wa gũthondekwo nĩ Kristo, nĩgetha njoke njarĩrie mwĩroreri ũranjĩrorera hau nja na mũndũ ũrathikĩrĩria maũndũ maya tũraria mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha aigua acenjie, ndagathome na rĩake no athome na rĩakwa. Nĩ ngwenda gũtiga kĩrathimo thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, oho ndige kĩrathimo kĩnene mũno thĩinĩ wa mũndũ gwĩtwo Ngũgĩ wa Karanja TV na andũ ake arĩa marutaga nao wĩra. Aya matikanage Kristo wa Ngai, matikanathĩnĩke ona ndagĩka ona ĩmwe, matikanarware mĩrimũ ĩrĩa yanarwarwo ya ndĩra. Reke matũre magitĩrĩtwo nĩ thakame ya Kristo. Ngai wakwa, ndahonoka wanjĩrĩro yakwa nĩ gũkwĩra, na ndakwĩra nĩ ũhingagia. Ithe witũ, nĩ ũnjĩraga nginya njĩta nĩ tondũ wa mũndũ mũrwaru na akahona. Angĩkorwo hena ũmwe ũratwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ kana ũgũcoka one video ĩno thutha-inĩ, gatũrũme ka ũthingu, na ndaraigua wĩra mwĩrĩ wake wega na nĩ ena wĩtĩkio, Ithe witũ, nĩ njũĩ wanaruta maũndũ manene na ũkaringa ciama nene. Ĩka ũrĩa ũkwenda amwĩkĩre, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Petero mena Jakubu na Johana mathire hekarũ, magĩkora mũndũ warĩ hekarũ-inĩ nja akĩhoya theri, na ndarĩ magũrũ na arĩ kĩonje. Akĩmera, "Ithuĩ tũtigũkũhe mbeca, no tũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũkĩra wĩtware." Ona we ũrerorera mathaa maya ma mĩaraho nyamũ TV ĩno itũ mũthenya wa ũmũthĩ, na wĩna wĩtĩkio na wĩna kĩndũ kĩragũthumbũra, ndathana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, ona yo kũnja kĩbarĩ gĩaku wĩtware kuma mũthenya wa ũmũthĩ. Wĩ ũgiĩtwo nĩ mĩrimũ, wĩ ũgiĩtwo nĩ mathibitarĩ na ndawa, tondũ Ngai wakwa no ũhonanagia, ũmũthĩ nĩ agũtembe na wĩka maũndũ ma magegania. Ndahoera mũkawa wĩtagwo Golden Palm, nĩguo tũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ kũndũ gũkũ, na nĩ kũndũ gũtheru, nĩ kũndũ gũthaka, na twanyitwo ũgeni. Ngai wakwa, ndũkĩmarathime na customer, ndũmarathime wĩra wothe ereme. Kristo wa Ngai, o ũguo matũnyitĩte ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, o ũguo matũragia Ngũgĩ wa Karanja gũkũ na gĩkeno rĩ, na ageta nginya arata. matakio kũndũ gũkũ na nĩ kũndũ gũthaka-rĩ, marathime. Tũgũtiga kĩrathimo gĩaku kũndũ gũkũ, o ta ũrĩa ithe witũ atũmwo wamerire mathiĩ kũndũ manyitwo ũgeni na makena, magatiga kĩrathimo. Tũgũtiga kĩrathimo mũkawa ũyũ wa Golden Palm kuma ũmũthĩ gũkũ Keno, na andũ matũre makenaga gũkũ na magoka ithe witũ, nĩ tondũ nĩ kũndũ gwa bata na nĩ kũndũ gwa kĩrathimo Mwathani. Ndũgĩtũrathime na bamĩrĩ citũ gatũrũme ka ũthingu, ndũgĩtwambararie, ĩtuo ũheanaga manyũmba manene, ĩtuo ũheanaga makari, ĩtuo ũheanaga ithe witũ nginya maburoti, na maũndũ marĩa mothe mega meriragĩrio nĩ andũ. Ũtonga wothe ĩti waku, ndũkĩndathime na ũrathime mũthiĩ ũgũtwo Ngũgĩ gatũrũme ka ũthingu. Rĩrĩa akaruta ũira auge nĩ ahoeirwo nĩ Gatũngi na maũndũ magĩcenjia rĩ, niĩ nĩngakena ithe witũ na njuge ũgocwo na wambarare gatũrũme ka ũthingu. Arĩa matahonokete ndamaririkana harĩ we. Ũnjĩraga wĩra wakwa nĩ kũmahoera ithe witũ tondũ nani ndahanaga o tao gatũrũme ka ũthingu. Maririkane, macenjerie mũtũrĩre tondũ nani nĩwacenjirie wakwa Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Kwĩna angĩ makuamĩte kũu nĩ tondũ wa kũrogererio kũu ithe witũ, tondũ thaa ici nginya mũndũ nĩararemwo nĩ gũkoroga nĩgetha ũkue, agakũrogereria kĩrĩa wendete na nĩkĩo njohi ithe witũ na ndawa cia kũrebia. Ndũgĩthiĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo wĩke maũndũ manene Ngai wakwa, ndũkĩmahonokie, ndũmarute ndaimono iria ciĩ mĩtwe yao gatũrũme ka ũthingu, ndũmacenjerie mĩtũrĩre ya ũrebi ithe witũ, ona ndawa cia kũrebia, ona bamĩrĩ iria irorete kũbunjĩka tondũ wa ũrebi na ndawa ithe witũ rĩ, ndũgĩke ũndũ mwerũ thĩinĩ wa nyũmba ciao Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Nĩnjũĩ nĩũnjiguaga na nĩwĩkaga maũndũ manene na ũkaringa ciama ciaku ithe witũ. Kwĩna andũ angĩ mekorokoro gatũrũme ka ũthingu, ndanohwo na ngohorwo ithe witũ, ũguo nĩ njũĩ andũ nĩmohagwo na makohorwo Ngai wa arĩa marĩ muoyo, arĩa me njera citũ thĩinĩ wa Kenya, kwĩna mena mekuo tondũ wa mahĩtia mao, kwĩna angĩ me korokoro-inĩ citũ mũthenya wa ũmũthĩ na matihĩtie ihĩtia ona rĩmwe Ngai wakwa, maiguĩre tha na ũmonie nĩ ũmendete Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ njũĩ nĩ ũhonokanagia ithe witũ, ona me kũu ithe witũ rĩ, macenjerie mĩtũrĩre yao gatũrũme ka ũthingu, na arĩa mena meciria ma kwĩita, mena meciria ma kwĩruta muoyo nĩ tondũ wa kũgio nĩ mũtũrĩre, nĩ kũgio nĩ bamĩrĩ ciao Ngai wa arĩa marĩ muoyo, garũra meciria macio ithe witũ, mahe meciria matheru Mwathani, mahe mwĩhoko gatũrũme ka ũthingu, monie kwĩna rũciũ ithe witũ, na we nĩ ũheanaga rũciũ gatũrũme ka ũthingu. Ndũgetĩkĩre ngoro ona ĩmwe ĩiname mũthenya wa ũmũthĩ, ona mũndũ ũkũrorera ithe witũ TV ĩno ya Ngũgĩ TV gatũrũme ka ũthingu, gũtikagĩe ona ũmwe ũkũinama ngoro no oe mũkwa kana oe ndawa anyue nĩguo erute muoyo gatũrũme ka ũthingu. Muonie kwĩna gĩkeno kĩa rũciũ, muonie kwĩna mwĩhoko gatũrũme ka ũthingu, tondũ we nĩwe ũheanaga mwĩhoko Mwathani. Mũtumia watũraga uraga ithe witũ mĩaka 12, rĩrĩa acemanirie na Kristo we no gĩcũrĩ kĩa nguo ahutirie na ũkĩmũhonia gatũrũme ka ũthingu. Ĩka ũguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Ĩndĩ ndũrahonania Ngai wa arĩa marĩ muoyo, iguĩra andũ acio makinyĩte hau ithe witũ, magakinya kona ma nĩ ũndũ wa depression gatũrũme ka ũthingu, magakinya handũ hatirĩ na ũndũ ũngĩ mona tiga rĩu o kwĩruta muoyo Mwathani. Acio matarĩ na mwĩhoko Ngai wa arĩa marĩ muoyo, mekĩre mwĩhoko tondũ Ngai wakwa wĩ mwega. Wahonokire na ũkĩnjĩra wahonokire nĩgetha ngarũre meciria ma andũ aingĩ na heane ũhoro ithe witũ gĩtaũ Mwathani atĩ nĩ ũgarũraga Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Magarũrĩre mũtũrĩre Mwathani no monie kwĩna rũciũ ithe witũ na rũciũ rũrona nĩ rũthaka gatũrũme ka ũthingu. Rathima mũthuri ũyũ ithe witũ ona producer wake gatũrũme ka ũthingu na matũgĩre na mambarare Mwathani. Kwĩna TV tuonaga nene ithe witũ tũgĩcirorera Mwathani. Mũthenya ũmwe wa mĩthenya nake tũkarũgamia ũira ithe witũ atĩ nĩ ũmũrathimĩte na ũkamwambararia. Nĩ thengiũ tondũ Ngai wakwa nĩ ũnjiguaga, tondũ Ngai wakwa nĩ njũĩ nĩ wahingĩria ithe witũ, ndauga wambarare na ũgocwo kũndũ guothe ithe witũ, na ũtũũre ũtũũgĩrĩte gatũrũme ka ũthingu. Wega-inĩ waku na mũndũ anacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime na agwĩke wega. Amen. Na Ngai arogũtua na kiu abangĩte gũgatuĩka kĩrotuĩka. Amen. Thank you very much. Asante. Ndakena mũno. Asante. Thank you very much. Mwĩrori wakwa mũthĩ ndakũrehera tekinoronjĩ njerũ ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩrĩre wa thitima gwaku. Ndĩna mũtaramu wĩtagwo Martin. Yes, Martin. Hi Mr. Ngugi. Yes. How are you? Ũhoro waku? Ti mũru. Ĩĩ. Kuma twĩrĩgaine. Kuma rĩrĩgana na itigana. Yes. Watuĩkire bũrũri ũrenda mbĩa hiũ yahĩtia kamũkũ ĩhĩtũke na nganangũ. Ĩthiĩ thiĩte biũ. Ndũkĩgeithie mwĩrori harĩa. Mwĩroreri wa Ngugi wa Karanja TV geithĩka mũno. Ĩĩ. Njĩtagwo Martin Ehe. na ndĩ mũhĩgĩrĩru wa maũndũ ma renewable energy. Ĩĩ. Ĩĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩ discuss ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo heat pump. Yes. Na heat pump nĩ ĩno. Yes. Nĩ ũngĩtua kũmĩtaria wĩra wayo nĩ ũrĩkũ? Ingĩtua gũtarĩria ũhoro wa heat pump, ndĩrĩ wĩra mũnene thĩinĩ wa mũciĩ wa mũndũ tiga kũhiũhia maĩ. No rĩu mũhiũhĩrie wao ya maĩ nĩ tofauti na indo ici ingĩ cihiũhagia maĩ. Kwĩ boiler, gwĩ solar na nĩ kũrĩ instant shower. So indo icio ciothe rĩ, tũngĩtua gũciga handũ hamwe rĩ, heat pump nĩyo namba ĩmwe. Ũrambe ũriga heat pump ũriga nĩ namba ĩmwe nĩ tondũ wake nĩkĩ ĩteithagĩrĩria mũndũ nayo? Tũngiuga tũheo units cia thitima ciganaine, mũndũ wa instant shower, mũndũ wa boiler, mũndũ wa solar, tondũ solar ta rĩu thaa ici nĩ ndona gũtirĩ na riũa, no no ũrenda maĩ mahiũ, ũkũhũthĩra thitima na tuoe heat pump. Niĩ ngũhũthĩra 15% of those tokens, inyuĩ mũkĩhũthĩra 100. Oh, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũrakorwo ekĩrĩte heat pump gwake mũciĩ nĩ ara reduce consumption ya thitima gwake Na with 75%. 75%. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩ mũhũthĩro wa thitima nĩ wathiĩ thĩ. Na kũraihu mũno. Tondũ andũ arĩa niĩ from experience, andũ arĩa njĩkĩrĩire heat pump makanjĩra bill yao matarĩ na heat pump na bill yao mena heat pump, nginya mena solar iria cia kũrĩa igũrũ, yũkaga thĩ makanjĩra ona solar icio cieherie. Wĩra wa ĩno nĩ kĩ? Wĩra wa ĩno, o ta ũrĩa ndakwĩra, ĩhiũhagia maĩ, na kũhiũhio kwa kwa maĩ ĩhũthagĩra rĩera ihiũ, hot air. Ũngĩhutia haha hena handũ rĩera rĩingagĩrĩra. Gacunguru. Na ũngĩhingĩrĩra haha hena harĩa rĩera riumagĩra. So rĩera rĩhiũ rĩ, maita maingĩ rĩambataga igũrũ. So ĩkarĩgucia, ĩkaruta rĩera rĩhehu, ĩkarĩgũithia thĩ, na nĩkĩo rĩu ĩhoragia macini ta ĩno. Rĩu koguo ikaraga, yani yoyaga rĩera rĩhiũ, ĩgate rĩera ihehu. Oh, no tũrĩa tũkoragwo twĩna rĩrĩ, twĩna fridge. Yoyaga fridge rĩera yethaga rĩrĩa hehu, rĩhehu, ĩgate rĩrĩa rĩhiũ. Ĩgate rĩhiũ. Ĩno yethaga rĩrĩa rĩhiũ, ĩgate rĩrĩa ihehu. Okay, ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũndũ wothe ũkoretwo akĩgio nĩ consumption ya thitima, especially ũngĩmenya gũkũ thitima nĩ ĩtuĩkĩte ya kũgĩa goro mũno, solution nĩ ĩno. Heat pump. Okay, ta rĩu ĩno rĩ, ĩna maĩ? Ĩno ĩna maĩ 300 liters, already ciĩ 49% kũhiũha. 40, 49% is above the normal temperature. Yes. Rĩu koguo nĩ maĩ mahiũ, na nĩ maĩ mahiũ biũ, ona ũngĩhutia haha ndũngĩhota kũmahutia, nĩ ũkũhĩa, nĩ ũkũhĩa. Rĩu nĩmo mathiaga nyũmba. So maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. So o he ũrĩa ũconnectaga maĩ nayo. Ĩĩ. Maĩ mahehu maingagĩrĩra haha. Rĩu maĩ mahehu no ta rĩrĩa ũrĩa ngũkwĩrĩte, makoragwo na thĩ. Rĩu magoka mambatĩte ũrĩa marahiũha, makaimĩra haha, magathiĩ nyũmba. Tahutia mũberethi ũcio hau. Okay, ũrĩkũ ũyũ? Ĩĩ. Ĩĩ, ũyũ wĩna maĩ mahiũ. Rĩu mũndũ magũthiĩ. Ũguo nĩ kwe nyũmba yakwa ĩrĩkoragwo ĩna maĩ mahiũ throughout. Anytime. Na the best thing ya heat pump nĩ smart application. Smart application, ta rĩu mũndũ mwene ĩno nĩ atũhete access. Ta rĩu ingĩenda maĩ maya mambate kũhiũha. From 14 me 49 thaa ici. Yes. No kũhihinya thimũ-inĩ, na no igua nĩ ambia kũgamba. Nĩ ambia kũgamba. Rĩu megũthiĩ nginya 55. Ĩno nĩyo set temperature ya mũndũ ũyũ, 55. Na angĩkĩenda kũ adjust, no adjust, no Yũke 64. Yes. Na no wĩkĩre nginya 100. Aca, mũico wa nĩ 75. Oh, tondũ maĩ 75 nĩ mahiũ biũ. Na mĩberethi, nĩkĩo ngwĩraga tũkĩenda kũ-installĩra mũndũ heat pump, nĩ ithuĩ twendaga kũ-install. Bei itũ ĩkoragwo ĩ inclusive of installation cost, nĩ ũndũ wa mĩberethi ya gũtwara maĩ mahiũ. Tondũ ũngĩenda gũthũkĩria mũndũ mũciĩ wake, no ũthũkie mũno na maĩ mahiũ, tondũ nĩ mathũkagia mĩberethi. So rĩu maya ta rĩu makinya 65 no mekũhota kũgera mũberethi-inĩ ũyũ? Ĩĩ, nĩ mekũhota kũgerera hau. Na ũguo nĩ kuga atĩ ũkĩ-install no nginya ũkorwo ũkĩona mĩberethi ĩrĩkũ ũrekĩra? Nĩ twendaga mũno gũ control quality ya maĩ mahiũ. Ĩĩ. No ũngĩgĩa na heat pump ĩno, no ũngĩgũra heat pump ĩno? Mũndũ wothe nĩ candidate wĩna handũ araikara na nĩ ethambaga. Mũndũ wothe? Arĩa methambaga. Tondũ nĩ mendaga gwĩthamba na maĩ mahiũ kana maĩ mararu. Na nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ marĩ na concern, nĩ marĩ na ũhoro wa gwĩciria ũhoro wa bill cia thitima. This is the solution. Yes. Ĩno nĩ kũ reduce thitima, cost ya thitima. At least by 75, but at most with 80%. Ĩĩ, tondũ rĩu ĩ mode, ĩ modes. Ĩ mode ithatũ, no ndigũgũtarĩria ũhoro wa modes. Rĩu nĩ tũrĩaria hĩndĩ ĩngĩ. Ĩno ngũria atĩrĩ, ĩno rĩu thaa ici no wĩkĩre maĩ ma gwĩthamba, no wĩkĩre maĩ nginya ma gũthambia indo na kĩ? Ta rĩu gũtirĩ handũ atahũthagĩra maĩ mahiũ. The whole house. No gwĩka distribution. Yes, you do just that. Wenda gũthambia indo na maĩ mahiũ? Anything. Kũhũra nguo, wenda gwĩthamba moko sinki-inĩ. This is enough because it is 300 liters. It is smart application. Yakinya handũ heho, ĩkahiũhia rĩngĩ. Na wega wa ĩno rĩ, to nginya wĩkĩre kũndũ kwĩna maĩ fresh, ona kũndũ kwa maĩ ma cumbĩ. Mũtũngi ũyũ thĩinĩ nĩ NML. Nĩ NML. NML nĩ kaurũ. Okay. Ndirĩ ndanyita kau. Mũtũngi ũyũ ũthondeketwo na NML. Koguo nĩ kuga ndũngĩnyita gutu. Nĩ gutu, rust. Kaurũ rĩ, ndĩngĩrĩo nĩ gutu, no kĩndũ gĩothe gĩthondeketwo na ibati, material ingĩ nĩ ĩrĩagwo nĩ gutu, especially maĩ ma cumbĩ. No ĩno ĩthondeketwo na NML, koguo nĩ ũndũ nĩ ĩtarĩtwo ta kaurũ. Ĩĩ. Okay. Ndĩngĩrĩo. Rĩu thaa ici no waiga mũndũ wothe ũratũra no akorwo akĩgũra heat pump. Nĩ mwendagia heat pump? Ithuĩ nĩ twendagia heat pump, na twendagia cia lita tofauti, tondũ mabata ma mũndũ matiganaine. Koguo twĩ kuma ya 80 nginya 300. No iria ci stock currently Nĩ tũraninire cia 150, nĩ tũrarĩ nacio. Rĩu twĩ nacio nĩ kuma 200 nginya 300, but in 2 months the whole stock is replenished. Yes. Rĩu ĩragamba ũguo nĩ tondũ nĩ ĩreka atĩ? Nĩ ĩrahiũhia Ũngĩenda maĩ. ĩkire, ũngĩka atĩa? O thimũ-inĩ na nĩ ĩkũhora. Na ndũra nĩ yehera hau. Rĩu haha he kĩndũ gĩtagwo compressor. Kĩu kĩroya rĩera rĩhiũ, ĩkamĩ compress, ĩkamĩnyita na hinya. Rĩu oke ĩthiũrũrũkĩte gũkũ maĩ-inĩ ũguo. Hena indo ingĩ twĩtaga heat exchanger. Rĩu nĩcio citũmaga maĩ mau mahiũ. Thank you, mũrori wakwa. Tũkĩte gũkuonia kĩndũ gĩtagwo heat pump, na raigua heat pump nĩ njĩra ĩmwe ya gũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩreduce mũhũthĩro waku wa thitima. Na ĩno nĩ macini ya kũhiũhagia maĩ, ĩkahiũhia maĩ nĩgetha nyũmba yaku yakorwo arĩa makoragwo makĩnogio nĩ shower, arĩa makoragwo makĩnogio nĩ maĩ mahiũ, maĩ macio mothe nĩ makorwo makĩtũma thitima ĩkorwo ĩna consumption ya kĩrathi kĩa igũrũ. Ũkĩhũthĩra heat pump no ũhote gũkorwo ũkĩreduce within 75% ya mbeca ciaku. Ũguo mũndũ angĩenda kũmũkinyia, mũndũ angĩenda ta ĩno, angĩruta kũ? Nĩ thimũ ĩgũtũhũrĩra. Namba ya thimũ nĩ 0722 470 588. Arie na ithuĩ, nĩ tũgũka gwĩka site inspection na tũmũ advice on installation. Mũkoragwo kũ? Ithuĩ thaa ici tũtirĩ na nduka twĩ nayo, koguo tũkoragwo online, no nĩ tũkĩrĩ na stores citũ, but we are planning to set up a shop. Yeah. Kwĩna andũ angĩ makoragwo marĩ andũ a mĩkawa, andũ arĩa makoragwo na Airbnb, angĩ makoragwo na institution cikoragwo nyingĩ mũno. Ĩno tiyo solution yao? Ĩĩ, toguo ndakwĩra twĩna kuma 180 to 300. Na nĩ mekũnyihia mũno consumption yao. Andũ arĩa mena resorts, andũ arĩa me gĩthaka-inĩ arĩa gũtarĩ thitima, mangĩkĩra solar system yao, the best thing ya kũhiũhia maĩ mĩkawa-inĩ ĩyo ĩna kũu Masai Mara, Tsavo na kũu guothe, thibitarĩ, thukuru, kũndũ kũrendekana. By the way, naguo kũrĩa ciana, handũ ha ciana cigethambaga na maĩ mahehu rĩ, ĩno heat pump. This is a heat pump. Institution, mathibitarĩ. Na nĩ tũkĩrĩ nginya nene, nginya cihiũhagia nginya swimming pool. So thukuru no yendete ĩyo, and it is more efficient than this one. Nĩ ĩrahũthia ũhũthĩri wa thitima gũkĩra nginya ĩno. Mwĩ hau ũguo mwĩ as an institution, either nĩ thukuru, either nĩ thibitarĩ, either nĩ kĩ, solution yanyu ya kũ reduce consumption ya thitima nĩgetha maũndũ manyu makorwo makĩrĩ mega na ona mbia cianyu cicoke thĩ. Kwĩna mũndũ wĩ Mombatha, kwĩna mũndũ wĩ Kisumu, kwĩna mũndũ wĩ Ngũrika, kwĩna mũndũ wĩ kũrĩa Murang'a taũni gwa Kĩharu, nĩkĩo ngwete kuu tondũ nĩkuo ngoragwo ndĩ. Mũndũ ũcio no mũmũtware kũndũ ngũrani ngũrani? Any place, any time. Yeah. Yes. Namba nĩ ĩyo? Namba nĩyo. 07 0722 470 588. Uga ũhoro. Mwĩroreri, wabatario nĩ heat pump, namba nĩyo ya gũtũkinyĩra. Ndũkagio nĩ thitima rĩngĩ, ũkatũgwĩkĩrĩra heat pump. Thank you very much, asante sana. Reduce consumption ya thitima gwaku muciĩ kũhetũkĩra heat pump, na no tũgũthiĩ na mbere tũkuonagia product ingĩ iria cirathiĩ na mbere gũkorwo tũkĩonio nĩgetha gũtigĩra atĩ consumption nĩ yakorwo ĩkĩagĩra. Finally, kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩkũnengera heat pump ĩtagwo atĩa? Ĩtagwo Bivo Company. Bivo nĩ beautiful. Beautiful. Na ndona nyamũ nĩ thaka. Ĩtagwo Ĩgetwo Bivo. Bivo. Ũka kwa Bivo. Asante sana. Agaikara atĩa ta mũndũ ũtarĩ na mwĩhoko mũthuri? Rĩu ngwĩciria ndũrĩa gũikarĩte. Gũkũ nĩkũ ningĩ wa nde? Rĩu gũkũ nĩguo Fine Road Properties Limited. Gũkũ nĩkuo Finland. Ĩtagwo Genesis Phase 2. Ona ingĩona ta waikara Ngai no No atanagĩũka rĩ, ndũgĩũke wake gũkũ, we wambe ũke. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Mũgũnda nĩ gũkũ thĩ. Ũkawoe mũgũnda. Genesis Phase 2 twĩnayo haha. 50 by by 100. Neighbor rĩ? Nĩ ũyũ. Ũcio ũngĩ rĩ? Ũrĩa. Mwakĩhĩtania na ũyũ, nĩ ũkũhĩtania na ũyũ. Ndĩra atĩrĩrĩ, waigua nĩ kwarĩrĩria njoro, menya kwĩna bara, Kwĩna bara, kwĩna maĩ, kwĩna rami, na maĩ ma kũrĩma, na thukuru. Na thukuru. Koguo no wake. No wake. Na wambĩrĩrie gũka ũthomithagirie ciana ciaku burĩ. Na ningĩ mũndũ nĩ orũraga ũguo akona handũ hega angĩigithia kĩmwĩrĩ. Gũkũ nĩ Genesis Phase 2, Fineland Properties Limited. Namba itũ ya thimũ nĩ 07 6888 9923. Ũhũre thimũ ĩyo, warie na CEO, CPA CPA David Thogo. David Thogo. Kana oke kũrĩa mwena wa Keno. Keno. Mentor Plaza. Oke first floor, F3. F3. Atokora kũu ũguo. Ũkore minji citũ hau. Ona ũngĩona ta waikara Ngai no ũrĩũka. Atukuke ainuliwe Bwana aliyetuajiri kazi. Nĩ tũthiĩ. Tũthiĩ.